mwathani we mwega guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri na weno ni kesha nene muno kwambiriria thaa 4 nginya ciehande haria thaa 7 ngakunyita ugeni ngakwira karibu sana twambararie ritwa ria Jehova tumukumie tumwire ni agereire ndondo wa wiki ngima mwathani witu atumenyereire na ni twoka kumwira ni wega na ni kesha ikorogo inene muno ni kesha ngurehagira ndungata cia Ngai igatuhe rumiriri ya wiki ngima igatuhe uria Ngai ekumiariria igatuhe uhoro wa kuma na iguru nawe wi hagu ukaigwa ni Kameme ni rakurumbuia Kameme TV ni rakurumbuia na njira nene muno uguo nyita andu eri ugeni umere kigoco ni waki unikia huro zavi ni ritwa riakwa njitagwo Martin wa Janeti na hatikiri undu ungi tugakwira mwathani ni wega na kumukumia na kumunengera irio ciake na muthenya wa muthe kama kawaida ni muoya ati guko gwa Kameme ni twaigire oro muthenya tuoka ha gwikesha ndiukaga na mbeca kemu mbeca kirundo na reka gigikwira ni tondu ciehanda haria thaa 7 ni kuri na andu atandatu ngukumbura o mundu 33 mundu wothe guikara hau uguo nginya ciehande thaa 7 andu atandatu nio ndinao na 33 na ngamahurira thimu ngamoria ine mwamukira 30 uguo kirio gwikari tengera haria ha pebbi na ndina pebbi igire we irio guikia ciothe no wikie o gaikie no we fatani ati wahota ko muhotani thini wa pebbi icio igire na pebbi ya mbere ni wa ino pebbi ya mbere ya gukunengera nigetha wikie ciringi igana rimwe riaku ni 788722 pebbi ya mbere ni weyo 788722 account name ya gwetia wandike Kameme utume ciringi igana rimwe no utumaita maingi uri ukuhota ni tondu wikarite hau wekirite ngiri imwe thini wa thimu yaku umitume hu kahora waya gukorwo ni we nguhurira thimu nguikirie 30 cie pebri ya mbere ni 788722 pebri ya mbere 788722 account name wandike Kameme no tume maita maingi uri ukuhota pebri ya kere ni wa ino iroka haha ugo thini wa screen ni yaku pebri ya kere ni we iroka thini wa screen ni yaku na niwe eno ya 891122 niwe ya 891122 pebri icio igiri nicio ndienda uthake nacio kana ukoro hamwe nani nacio ni tondu ni nguhe andu atandatu kugerera pebri nicio uguo wekire ogwika o ile ugutuma ciringi igana we ni ngukuhurira thimu nguri atiriri ni warikia kwamukira 30 pebri yake ni 891122 pebri yake ni 891122 account mu ya gwitia wandike Kameme uguhoro cio niguo twakurehera gugwa Kameme TV muthigi wa ruriri na hatikiri undu ungi Sami wadarama we mwega hura nyamu twaigwe kana hallelujah thank you brothers mrumie hallelujah mundu wetomwagi wa kibodi hallelujah goya asante sana karibu sana Grace thank you muno ni tuoka ni undu wa kuigwirwo thani Ngai amen na tuoka tugocere twareke amen karibu sana asante sana haha muico twina brother wa Njugi yes kuhana atia papa utire oru ndumere ni woka riu ni guku na we ni wetagwo wa Njugi na rwimba guku ngeigwo ndi guku ri he undu ungi ti kugoca Jehova biu niguo turathimwo muno uyu ni wa Njugi na ndamoi mugambo wa Njugi ni mugambo korwo wina backup eng'urio muno uguo ikara ikinya ciri hande haria thaa 7 wa Njugi ako ndani ya nyumba nigetha tugoce Ngai na tumwambararie na ithaa rĩrĩa mbere tukuigiria ndungata ya Ngai nigetha tukorwo tukiambiriria kiugo giki kana kugoca Ngai na kiugo uguo ikara hau tukwina nyimbo igire kana ithatu guingiriria ndungata ya Ngai no mbere ya uguo ri ni hari kambuni ikoragwo rugamiriire tabarira ino kambuni tumiendete muno kambuni tutite muno kambuni yambaniririe na ithuĩ kigoco giki na ni koretwe twaranite na ithuĩ muno na hatire ngitagwo Dhahabu Land Limited andu aya maendetie mugunda nyanyukie makenderia andu magatigirira o mundu ena gataito ndigake na riu tagithikiririe mena kundu maragwita Dhahabu Sky Gardens na no kilomita 10 kuma barabara ya nyanyukie rumuruti brotis ni muigana wa 50 by 100 gitumi kira kigituma wonjini na andu ani tondu ni kundu guku ni gukuhe muno na kwina mukawa wiho wi ngumo nene muno witagwo Olpajeta na no ndagika nini muno kuma kiwanja-ini kia ndege kia kira kigwa
gũtwaraga ndege kũrĩa Nyanyuki na kũndũ kwĩna maĩ nginya na thitima ona security ĩkũ njega fiũ ta gĩthikĩrĩrie nĩ gated community andũ magũthondekeire mũgũnda marawĩta gated community estate barabara nĩ njega magathondeka na nĩ hakuhĩ mũno na matuka na nĩ kũndũ kwega mũno tĩri waku nĩ ũrĩa ũngĩrĩma na nĩ tĩri ũngĩhanda nĩ kũndũ kwega mũno rĩu ũrorie nĩ mbeca cigana rĩ nĩ 170 nĩ 170 wakorwo na mbeca ciothe magakwĩra ũkana 50 ici ingĩ magakũhe mĩeri 6 magakũrarĩha kahora mũthenya wa Wednesday nĩ mathiaga kuonia andũ mũgũnda ũyũ kũrĩa Nyanyuki magagwĩkĩra ngari ciao mena ngari Ngai amahete magagũtwara nginya Nyanyuki na muthenya ucio ranji ikoragwo yao ona fair nĩo marũgamagĩrĩra angĩkorwo no ũigue atĩrĩrĩ niĩ Dhahabu Rally Limited tondũ ũrĩa marendia mũgũnda ũraithi kũmagũrĩra mĩgũnda ĩrĩ magagũtinĩria ciringi 10,000 magakũrĩria 160 rĩrĩ namba ya thimũ nĩ ĩrĩkũ nĩ 0707 177 177 nĩ 0707 177 177 mahũrĩre thaa ici Dhahabu Rally Limited we nĩwe metereire na metereire nĩgetha mwananĩrie nao na wabici yao ĩ harĩa Greek Towers o haha Rũirũ hakuhĩ na reri andũ aya nĩo matongoretie thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũkorwo makĩendia mĩgũnda genuine andũ mena taito warĩkia immediately kũrĩha wonaga taito na gĩkorwo nĩ ũkarĩkia kũrĩha o kahora matigũteng'enagia interest mationgagĩrĩra nĩ andũ ehokeku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Dhahabu Rally Limited we nĩwe metereire mwananĩrie nao ũguo teng'era wabici-inĩ yao nĩgetha tũgoce Ngai tũmwambararie tũmũnengere irio ciake tũmwĩre nĩ agĩrĩire hena andũ erĩ kana atatũ na makĩtũnyita ũgeni mũrĩro wa Bungoma nĩ atũnyita ũgeni asante sana hena Sami Muhea thank you very much na tumona yekora kwa mũndũ gwĩtwo Karango wa Muraya Pastor Kamau wa KAG asante sana na watũnyita ũgeni mũndũ gwĩtwo Jane Maina wa kanitha wa Firstborn asante sana na ngabenya gĩathĩ kĩanyu gĩa kũrũgia mwaka mũrambĩrĩria mũthenya wa Sunday na gĩkarĩka Sunday ĩrĩa ĩngĩ kanitha wa Firstborn kũrĩa Rwathia na Nyĩrĩ inyuothe na ũgĩthithia Archbishop Judah asante sana John Kimani wa Mai thank you very much Kiai wa Naivasha ukajira karibu sana Joseph Israeli karibu sana Martin wa Janet Bishop Sam Samuel karia ukaga nĩ ndamunyita ũgeni Sadi wa Nyaga ndanyita andũ acio ũgeni Matha wa Mao nĩ ndamunyita ũgeni Charles wa Erohimu nĩ ndamunyita ũgeni Mũrĩega Martin wa Janet Ubagoni nĩ kĩgoco twetereire moto hatirĩ ũndũ ũngĩ andũ acio matiagĩtũnyita ũgeni rĩu ndĩrenda twambararie rĩtwa rĩa Jehova tũmwĩre nĩ agĩrĩire na ũteng'ere harĩa ha thimũ yaku ũteng'ere harĩa ha thimũ yaku wĩike ciringi 100 wĩike ciringi na kwepe namba ĩno ya 788722 788722 ike ciringi na makwepe namba ĩno ya 788722 account nĩ muya wetie wa ndege Kameme ũtũme ciringi 100 nĩ tondũ ndĩna 30,000 andũ 6 na ndĩna paybill igĩrĩ ĩyo nĩ ya mbere ya kerĩ nĩ wa ĩno nĩ 891122 891122 account nĩ munayo wa ndege Kameme ũtũme ciringi 100 na weka ũguo ngumo na goci ciothe nĩ gũgũcokerera na ũrĩkia wa kwamũkĩra ciringi 130 tondũ Daudi na Jonathan nĩ marĩire mwĩhĩtwa makĩra na mũndũ gwĩtwo wa Njũgĩ ũrĩa akaririkanwo ũrĩa o mũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya o mũndũ ahoe thayũ wona your sister ũkamwĩra we my sister wona your brother ukamwira wewe brother yako wona sister ukamwira wewe sister ugatuika Daudi ukamwira tuika Daudi na ni Jonathan twehitanire tuturie thao na tweka uguo bururi ni ukwagira na o mundu ni egwikinya handu aigue nima nie ndirabatara Martini nake Martini arabatara ndirabatara muhunjia ule nake arabatara ndirabatara muteti ule nake arabatara ndirabatara mugikuyu uyu ona ni arabatara uguo tutirabatara kurwa bara kia twabatara ni kwira mwathani atuteithie na atuhe thayo mundu twoboya Daudi tuthie Come on,
Back
ni Kameme TV mudhigi wa ruriri. Haleluya. Kenda. Kameme TV mudhigi wa ruriri ni ithare ya mbere na ithare ri korogore moto na tiri handa haria tha mugwanja gukoro kuhana uguo na ikora twirorera wina kugu uguo no twandikire message ya namba ya 211 utwire music ihana tana kugu uguo ja maundu mahana tana kugu uguo ja no twandikire ona nyumwe Kameme TV Kenya na ndirona uria muroiga mugagitwira uria kurathi kugu uguo message turaciona na ne turagire guthondeka mitambo nigetha ikorwo imienga na kugu uguo nigetha mugituigwa mutuigwa muri loud clear ni tondu guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri na ithare riri ndiona bia ni ndakwira ithare riri na mbeca ni tondu nginya cie hande haria tha mugwanja ndirahe andu atandatu uguo ni kugo ithare riri ndirahe andu eri ciringi 30,000 ithare riri ndirahe andu 30,000 uguo kirio gwika ihenya tondera kuingiria ndungata ya Ngai iria gutuhe onafi wa mbere haha ire gutwariria kiugo kia mbere haha kesha ya muthenya wa umuthi nigetha ngwire nginya cihana tha mugwanja horo gukoro hona uguo kuigwa ndungata ya Ngai tengera haria happy bill haria M-Pesa ini akorwo na ciringi 100 undumire ciringi 100 kwi pay bill namba no ya 891122 account ne mwandike Kameme utume no utume maita maigiro kuhota we wahota ukono we ithare we nwe kwamukira 30,000 hari pay bill niyo hari pay bill yo tokono kwamukira ciringi 30,000 na pay bill ya keri iria ugutuma ciringi 100 nigetha tondira he andu ere ithare pay bill ya keri ni wayo ni 788722 account na we wandike Kameme na nayo no utume maita maigiro kuhota we ukono uragwira tha ici ithare ya kuheo guorio ndumiriri ya mbere ya ithare tana handa tha ithano we ukoro ni gukoro ukiamukira ciringi 30,000 no horo ukoro imwega mwangi wa Kafurora kuria mabatha kuhana atia ndugiturugameire muno mwangi wa Kafurora asante sana diki Ngai arokurathima we kuria kirogoya diki Ngai arowika maundu mega na ungeithiria andu akuria kirogoya othe ukimere mitambo ni Kameme TV muthigi wa ruriri heza wana rokoline kuhana atia heze MC uria ku my brother asante sana mundu gwitwo Keva Kinyozi we guonire raiga volume iko sawa Martin huyu ni Kongo wa Prim Motors Mombasa na tukorok sana thank you geithiria andu othe asante sana zipiga yarogwika maundu mega vika gura wathe koiga iko juu sana gura watheka volume iko juu sana gura watheka niguo ratwira maundu ni mega muno Ngai arokurathima na gwike maundu mega na makirathimo Pius pianist Ngai akurathime by brother Pius pianist gukorwo imitambo ini gwakiwa kigosho imebaba sana na no yatarire ndungata ya tha ici ni uramimenya ndirenda ikorwo surprise ni tondu ndungata iri haha ni ndungata igutuhe kiugo kia Ngai ithare ndagika citigarite wigwo ni mane kuma na ndungata ndirenda gukwira atiriri kuri hathire wa Dhahabu Land Limited andu aya makoretwo hamwe na ithui metagwo Dhahabu Land Limited lumena Dhahabu Sky Gardens na ni kilomita 10 kuma barabara ya Nyuki Rumuruti Brotis ni muigana wa 50 by 100 gitumi kira gigutuma wonjoithini na andu aya kwina mukawa urigiceirie Nyanyuki mukawa uyu no tware andu aku ta muthenya wa Sunday ni Valentine Day no tware mundu waku ru mukawa uyu na niguo urigiceirie mugunda uyu na no ndagika nini muno kuma Nyanyuki town kiwanja kia ndege ugu ni kundu gukurite na njira nene muno na ni kundu kwina thitima na kwina mai na security ni njega muno gitondu kundu guku maragwita gated community Dhahabu Land Limited maragwita gated community estate
na nĩ njega kũndũ kwĩna barabara njega na makanitha mekuo ona thoko ciekuo thukuru ciekuo mũno na taito ndi maraiga ĩrĩndĩ nĩwe metereire kũrĩ hano ciringi 170 peke yake thikĩrĩria angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe magakũrĩ ũka na 50,000 ici ingĩ ndũrĩhe kahora mĩeri 6 ta gĩthikĩrĩrie angĩkorwo nĩ ũkenda gũthiĩ kuona mũgũnda ũyũ rĩ nĩ mũthenya wa Wednesday tũwĩtaga wa gatatũ na gũgũtwara nĩ tũhũ gĩa kũrĩa mũthenya ũcio nĩ tũhũ na angĩkorwo no ũgũre mĩgũnda ĩrĩ kana ĩtatũ magagũtinia ciringi 10,000 magakwĩra ũke na 160 namba yao ya thimũ ũyũ ũrenda nĩgetha waranĩrie nao namba yao nĩ 0707 177 jokere rĩngĩ namba ĩno ya thimũ nĩ 0707 177 mahũrĩre thaa ici we nĩwe metereire na me harĩa Greek Towers Dhahabu Rally Limited we wendete kuona nginya wabici thiĩ harĩa Royal Greek Towers ona thĩka nĩ makoragwo na wabici na nĩ andũ a kĩrathimo thank you kana atĩa mũndũ wĩtwo Muna Njomo thank you mũtangathi twendete gũkorwo haha mĩtambo-inĩ Muna Njomo no ngeithĩrie kamwana kawa Jeni no kere Sunday kaya gũkorwo nĩ gagatũhe ũhoro gũkũ asante sana ndĩrenda gũkũririkania atĩ rĩu no wĩkĩre rũgambi thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku hena andũ aingĩ makoretwo makĩnjĩtia rwĩmbo rwĩ haha rwĩmbo twambĩrĩrie naruo rwĩmbo rwĩtagwo atĩ Daudi na Jonathan nĩ magĩire mwĩhĩtwo makĩrana ũrĩa akaririkana ũcio ũngĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ tũrabatara ũcio mũriganĩtie atuĩke Daudi na nawe ũtuĩke Jonathan mwĩhĩtanĩre mũtũrie thayũ na mwatũria thayũ maũndũ mau megũkorwo marĩ mega tekera rũgambi rũu thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha arata aku makaiguaga atĩ tuĩka Daudi na ni Jonathan twĩhĩtane tũtũrie thayũ mũndũ ũcio aigua ũguo akamenya ndikũhũra mũrũ ithe witũ ndikũhũra my sister tondũ nĩ mũrata tondũ nĩ my brother tondũ nĩ mũndũ twĩtanĩtio nake ĩkĩra rũgambi rũu na gwĩkĩra nĩ ciringi 1 tu ũsupport Martin wa Janet tũcokererie na ndungata ya Ngai Neho haure utore nĩtũririkanĩtwo twĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ njĩtagwo Martin wa Janet rwĩmbo rũrwa nĩtũririkanĩtwo twĩka Daudi na niĩ Jonathan no ngũhoe wĩkĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha arata aku makaigua atĩ tũrabatara thayũ na tũrenda twĩke Daudi na ũrĩa ũngĩ Jonathan twĩtanĩre tũtũrie thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũkũhihinya *811 335 hash ũkũhihinya *811 335 hash wahihinya thimũ yaku ndemwa icio ũkuona rwĩmbo rũrũ rwaingĩra na nĩ ũgũtuĩka Daudi na ni Jonathan twĩhĩtanĩre tũtũrie thayũ nĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo twĩka Jonathan na niĩ nduĩke Daudi twĩhĩtanĩre tũtũrie thayũ. Asante sana thank you nĩ mwekĩra rũgambi rũu na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnjĩtia rũgambi rũu rwa Daudi na Jonathan atĩ nĩ tũririkanĩtwo wona ũcio ũngĩ mũriganĩtwo kamũrĩa twĩka Daudi na ni Jonathan twĩhĩtanĩre tu tũtũrie thayũ na tũtũrie thayũ ũhoro nĩ ũkwagĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũndũ wĩtwo Obedi kohana atĩ my brother Reverend Mũcoku thank you very much ũkorwo mĩtambo-inĩ Betty Macharia mũtangathi twendete Ngai arokũrathima inyuothe ndĩrĩ mĩtambo-inĩ Ngai amũrathime nĩ ndĩramwona no ngũthiĩ na mbere na kũmũtambũra no mbere ya maũndũ o mothe ũmũthĩ maguta marĩa me thĩinĩ wa studio no nĩ maguta tũtĩte tũkamenda na tũkamatambũra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na manoka haha na magatũrathima mũno na kati ũngĩ etagwo Bishop Jenny Keng'ori karibu sana mami witũ Nĩndakaribishika mũno gũkũ gwa Kameme mwaka mwerũ nĩguo ndĩreciria rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere mwaka ũyũ mwerũ wa 2021 njũkĩte na maguta njũkĩte na ndũmĩrĩri njũkĩte na ũguũrio wa roho mũtheru nĩgetha njarĩrie bũrũri witũ njarĩrie family citũ njarĩrie mĩciĩ itũ na ndĩmere atĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tuone na maitho ma roho nĩ tondũ mũndũ wothe wonaga na roho ndathiaga na mũrurumo na ndaikaraga ũrĩa andũ arĩa angĩ maraikara na nĩkĩo Paulo arakinyire handũ aroria atĩrĩrĩ kaĩ mũrogetwo nũ mwambĩrĩirie na roho mũkĩrĩkia na mwĩrĩ ndoka kwarĩria bũrũri witũ na rũrĩrĩ rwitũ na makanitha maitũ nĩ ũndũ roho nĩ aracaya
gacaya roho ni ari na kiriro ni tondu wa andu aria metitwo ni Ngai aria twamuritwo na tugathurwo angi tugatuwa tongoria angi tugatuwa menyereri aria angi tugatuwa ni ithwe maitho ma bururi no roho mutheru wa gacaya ari thiini wa ibuku ria Isaia mahinda maria oranjitaga ukanjira ni ukwenda njuke njarie na njarie uria roho wa Ngai ekundeithia na ndunahe ona direction uria nguga na ni ungiranjirire tondu mwaka ndiukite guku ndionete guku mariro kinya ndingithithina ni surprise kundu guku ni surprise ni tondu ndirahitukagira na maitho ma mwiri na ndironaga no riu ni ndona na maitho ma roho ati ni kuri na spiritual shifting hallelujah koguo ni turathama tondu Kameme onayo ni thamite koguo mundu uthi orona na maitho ma mwiri ri ambiriri riu kuhinguka na nigetha ndagako niwe uraririo ni kiugo giki kia Ngai kiaririo ni ndungata ya Ngai yetagwo Isaia akiuga atiriri Isaia 42:18-22 ni ndamera ndiu mere ni moi na ni maiguite maritwa makwa njitagwo Bishop Jane King'ori hunjagia honokete na ngenda Ngai ithe witu na ndongoragia makanitha metagwo Grace Chapel Fellowship Center tukoretwo mwena uria wa Kayole no ihinda ritari kuraihu ni turathama turathie kubatini aria Doni Home Savana Doni Home Oyster na tugathamio ni Kameme TV muthigi wa ruriri niguo kigoco gigakorwo live na ni mweri wa kau mweri wa gatatu tuthame tuthie aria Doni Home oh yes kanitha mweru muno Ngai akuhete muthaka muno na tona ni wendete Kameme TV muno ngenda kigoco giki na ni tondu wa Ngai tukamemerekia imwe kwemwe kuma thaa mugwanja nginya haria andu merorere kigogona kieru tugithama tukauma Kayole uguo tunyitite ithanduku ria mathani tuthie nginya Don Home koguo no ndiretana na ni ndiramenya ati mweri wa gatatu twanjia kigongona kiu January na tondu tutinagia kana maitho ma mwiri tokoni maitho ma mwiri marakaga tutingirakire January to January gukoragwo kwina uritu no ni tondu ni kuri na Ngai utumaga tuone kuri andu ari angi matangiona nikio umuthi ona we ndoka gukwariria na Ngai aracayaga kaiga atiriri thikiriria inywe itaigua ici haya inywe na inywe itumumu rorai muone no mutumumu ta ndungata eno yakwa kwina utumumu uri bururi-ini kwina utumumu uri nyumba-ini ya Ngai kwina utumumu roho mutheru wa Ngai aracaya no buramato ta murekio wakwa uria ndumite no mutumumu ta uria wakwa mwamure no mutumumu ta ndungata ya mwathani nionaga maundu maingi no ndamarumbuyagia ni ahingurite matu no ndaiguaga atiriri mundu wa Ngai ugutura nginya ri uri utumumu-ini waku oh my god ugutura nginya ri no tumumu waku uguo niguo roho mutheru wa Ngai araria ni tondu matini na kigoco na andu aria angi ni gukinyite handu kigo kia Ngai kiraiga ati mundu uria muthingu agaturagia ni gwitikia no horo witu wa gwitikia ni kuona tuonaga na maitho ma roho maitho ma mwiri riria magutongoria matini wambagiriria kurwo ni hinya wambagiriria gucoka na thutha wambagiriria gwiciria andu hihi manyonaga atia andu hihi moigaga atia no mundu uria utongoragio ni maitho ma roho ni akinyanagira kwi Ngai ni kwenda kwaria horo wa mundu mwe wa Ngai wathiete ari thiini wa roho no mahinda maria maitho make moimire he mwathani akiambiriria gucuthiriria akiambiriria guzoerera bururi witu hari okinyite kanitha witu hari okinyite ihiko citu ri hari ikinyite itigwakwo na ukarau no ni tugwaka na undu wa gucuthiriria Jesu mutharabaini ibuku ria Ngai Mathayo 14 twambiririe 26 hindi iria mamuonire agereire mae iguru agereire mae iguru na maguru makeinaina muno makiuga atiri ni ngoma magigikayururuka ni guoya nake Jesu orimwe akimera akimariria akimera atiri umiririai ni nie tigai gwitigira hindi oyo Petro akimwira mwathani akorwo ni weri njira njuke mwathani arogocwo mahinda maria Jesu arire arutwo ake mathiage
marĩ gatarũ igũrũ nĩ mathiĩte mathaa 12 no Jesu tondũ arĩ thĩinĩ wa roho narĩ mũndũ wa Ngai nake rĩrĩa atuire gũka makĩmaka makĩũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ na nĩ tũkũmũtigĩte thutha-rĩ na ndarĩ gatarũ-inĩ na nĩ tũrona magũrũ make-rĩ nĩwe kana nĩ ngoma nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ Martin kũrĩ andũ matetĩkagia matonete ona macemanagia nawe makuga nĩwe tuonaga TV-inĩ akorwo nĩwe reke tũkũgeithie akorwo nĩwe reke tũigue rwĩmbo rwaku Paulo Petro akĩgĩa na ũhoro wa gũthangania akĩruta maitho make harĩ Mwathani na hĩndĩ ĩrĩa arutire maitho make harĩ Mwathani akĩambĩrĩria gũcũthĩrĩria makũmbĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ambĩrĩirie gũzoerera ndoka kwarĩria mũndũ ũhetwo riboti njũru nĩ Shaitani akerwo atĩ nama mũrimũ ũrĩa we ũrwarĩte mama tũtirĩ tũigua mũndũ wa bamĩrĩ wanyu ũkuĩte cũthĩrĩria harĩ Jesu he Jesu hena ndawa he Jesu hena kĩrĩgĩrĩro he Jesu nĩ harĩ no thii wa nambere nĩ tondũ ihinda rĩrĩ ona tekinoronjĩ nĩ thũkĩte ũrakorerera mũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa waharĩrĩria kũrũgama hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩria kũgĩra thayũ kũrĩ andũ maragũcoka nginya Facebook-inĩ ndũgacũthagĩrĩria maũndũ marĩa me thutha cũthagĩrĩria maũndũ marĩa me mbere nĩ tondũ rĩrĩa wauma kĩoneki-inĩ gĩaku no gũcoerera ũcoagĩrĩra rekei tũhingũke maitho ma roho nĩ tondũ ũrĩa thũ ĩrauga ũguo tiguo tũkuga kana ũrĩa Ngai aroiga nĩ tondũ witũ ithuĩ nĩrĩo tũrĩtuĩkanagia nĩ ũndũ thũ itũ Shaitani ĩno tũrũaga nayo rĩ ngenaga nĩ kũmenya atĩ Shaitani ndarĩ hinya he is toothless nĩ atunyirwo indo ciothe no nĩ aharũrũkirio gũkũ nĩgetha ona rĩrĩa aratũnyarira rĩ tũgaikaraga tũkĩmenyaga atĩ ithuĩ nĩ tũhoyagĩrwo nĩ Mwathani nĩ ũndũ ũcio ndoka gwĩkĩra andũ hinya ndĩmere maitho ma roho monaga roho maitho ma mwĩrĩ monaga mwĩrĩ nĩ kũrĩ na rũhuho rũnene mũno na bũrũri-inĩ no uma nĩ atĩrĩrĩ maitho maku macũthĩrĩirie kũ nĩ tondũ kũrĩ megũcũthĩrĩria thuri kũrĩ megũcũthĩrĩria bũrũri kũrĩ megũcũthĩrĩria tũmĩcara matuĩke a gũconorithio no rĩrĩa tũrĩiga maitho maitũ harĩ Ngai atĩ ũteithio witũ umaga kũ ũteithio witũ umaga na kũrĩ Ngai tũtirĩ twarĩrĩrwo nĩ rũhuho tũtirĩ tuĩka agũtiganĩria tũtirĩ tuĩka agũconorithio nĩ ũguo nĩ twarahũkei tũgĩe na ũhoro wa kũhoya tondũ arĩa ana maikĩtio nja hĩndĩ ĩrĩa magire kuona wonje wao makĩona atĩ matiranunga magĩcũthĩrĩria Mwathani makĩra Ngai twaikara haha nĩ tũgũkua twathiĩ nĩ tũgũkua ũndũ ũrĩa mwega nĩ tuone na maitho ma roho tumagare tũthiĩ nĩ ũndũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie mamenyire magĩtũiga haha no igũrũ rĩroiga atĩrĩrĩ umagarai nĩ mũkũhotana nĩ kũrĩ na protocol andũ megũtua nĩgetha tũkinye kũrĩa tũthiaga tene atumia matingĩakĩire nginya Ngai kĩgongona no nĩ tondũ wa kwaga gũthikĩrĩria ũrĩa andũ mangĩkorwo makiuga ngarũgama na ngehanda wega ngaiga nĩ ngwambararia kĩu gĩtarĩ kĩambarario nĩ atumia ndigũthikĩrĩria andũ ndikũigua arĩa maroiga no nĩ ngũcũthĩrĩria harĩ Jesu rĩrĩa tũbeca twanyiha cũthagĩrĩria Mwathani rĩrĩa mũthuri abutwo wĩra cũthagĩrĩria Mwathani rĩrĩa ciana cianyua njohi cũthagĩrĩria Mwathani rĩrĩa wakiria kũ frustrate cũthagĩrĩria Mwathani ndoka kwarĩria andũ tũhingũke maitho ma kĩroho tiga wĩtire kamũcemanio Martin ihinda-inĩ rĩrĩ atĩrania nĩ aingĩ agurarania nĩ aingĩ oni amaũndũ nĩ aingĩ maribari nĩ aingĩ rũgendo-inĩ rũrũ tũrathiĩ no ũrĩa ũgũcũthĩrĩria Mwathani age gũcũthĩrĩria makũmbĩ age kuona magerio age gũcoka thutha Facebook ũrĩa atĩ mekugaga atĩa atĩ maranjambagia atĩa oigio ũrĩa nduĩte nĩ ngwĩka Jesu nĩ egũthiĩ hamwe nake andũ a Ngai hingũkai maitho ma roho muone kũrĩa tũthiaga bũrũri ũrĩa tũthiaga nĩ tũthiaga bũrũri tũnyitĩtwo guoko nĩ Ngai nayo mbara ĩrĩa tũgianaga nayo hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkio witũ wambĩrĩria gũtangathĩrwo nĩ ngoma atĩ nĩ ũkũhoteka atĩ we wĩna kansa tatigana na kansa ĩyo tamĩcũthĩrĩrio mĩrĩ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa Kristo ahũrirwo rĩ niĩ nĩ honete rĩito-inĩ rĩa Jesu we wĩna mathĩna nĩ tondũ Jesu atuĩkire ngĩa nĩgetha we ũtuĩke wa gũtonga
tiga gwetekera go capitalize na mai mari oragerera ona Jesu tukarute witikio waku hari Jesu muru wa Ngai bururi wito kana rohuhonero ingihite kana kwena makombe kana kwena bugereria kana kwena kunyararana netucuthirerie mwathani twacuthireria Jesu niwe muthamaki mwega niwe ugutukinyia haria tuthiaga na ruriri ritu twathikiririo ri igoro riraiga tuhingure maitho maitu tutikahane agarati ya kegu aria mambiriirie na mwiri makirikia na roho nitugukinya kuria tuthiaga bururi kurogia thayu mĩciĩ itũ ĩrogia thayũ makanitha marogia thayũ ciana citũ irogia thayũ mũthamaki witũ rogia na thayũ ona ũgĩtũtungatĩra ihinda rĩrĩ thikĩrĩria ũrĩa igũrũ rĩraiga nĩ ũndũ mũthamaki aumaga kwĩ Ngai ndaimaga kwenda-inĩ kwa andũ wona wathikĩrĩria igũrũ no tũgũkinya na no tũgũthi kũrĩa tũrathiĩ ona bũrũri witũ kwage gĩthĩngĩthĩngĩ tũcũthĩrĩrie mũtharaba hallelujah ona wanyarirwo ucũthĩrĩrie mũtharaba werwo cancer ĩno nĩ gũkũnina cũthĩrĩrie mũtharaba amen werwo atĩ gũkũ ndũgũikara na nĩ wahikire cũthĩrĩrie mũtharaba werwo ndũkahika cũthĩrĩrie mũtharaba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amina thank you Bishop Jane King'ori nĩ ũndũ wa kiugo kĩega ũguo ithaa rĩrĩ na andũ nĩ aingĩ mũno makenete ũngĩona mũthikabu Dr. Bishop JJ wow mũgeithie mũno ndungata ĩyo nĩ ya mũrathima hallelujah Muruto Pastor Sir James amen akiuga nĩ wa mũrathima Ngai arogocwo Dr. Harrison Ng'ang'a thank you dad na nĩwe tũgakorwo nake Friday ĩno ĩngĩ mwathania no mere magoka tuhingũre kĩgongona kĩu ti gĩakwa nĩ kĩa wathuri acio moke marie kiugo nĩ tondũ ndacũthĩrĩirie mwathani Kayore ũmũthĩ ndĩrathiĩ ndoni home nĩ ũndũ wa kwaga kũigua atĩ atumia matisucceedaga ya kerĩ amen tungata Dr. Bishop JJ aiga mũgeithie rĩngĩ ya kerĩ nĩ ndageithĩka my bishop I love you my dad na akena mũno nĩ kiugo kĩu na ndungata nyingĩ nĩ ciakena amen nĩ tũgakũhingũra gĩikaro na no gĩikaro gĩũkaga ũgĩtũririkanagia tondũ tũgakorwo live Kameme TV na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe kũndũ kwerũ no kona Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Kameme TV kĩgoco Martin wa Janet nĩo magoka officially mahingũre kĩgongona kĩu nĩ tũkenete nĩ ũhoro ũcio merĩre kanitha rĩu thaa ici na namba ya thimũ no hoe na ndagĩka second nĩ gatwethane na mũhotani wa ciringi 30,000 na itanahoya Martin rũciũ nĩ ngathiĩ mwena ũrĩa wa mĩhang'o mere harĩa hena mũrata waku mũthuri wĩtagwo Mr. Gitonga na nĩ agakorwo brother yake ĩkĩamũrwo nĩ mũtungatĩri mũthikabu twendete Dr. Archbishop wa Ng'ombe mwena ũrĩa wa Utawara Archbishop wa Ng'ombe nake nĩwe tũgakorwo nake hĩndĩ wengĩ wonderful rũciũ nĩ niĩ ngakorwo ngĩnyita gĩthiĩ kũu no wamambĩrĩria nĩ ndamambĩrĩria rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo gũkũ nĩ kwa maguta amina ũguo nĩ ngathiĩ mĩhang'o kũu nĩkuo tũgakorwo na kĩamũrano na nĩ ngũmũnyita ũgeni inyuothe mũkandwana nĩ mekũnjĩrĩte ũkamatwara na timũ ndakiuga nĩ ngũkĩaria nawe nĩgetha kũngĩkĩhotekeka tũgagĩthiĩ kũndũ kũu na kanitha witũ for now twĩ harĩa Kayore thutha wa Comparative Bank mũthenya wa Wednesday nĩ tũkoragwo na mahoya ma one on one na deliverance Sunday kuma thaa 2 nginya thaa 7 nĩ tũkoragwo na services na ũngĩenda kũnyitana namba ya thimũ ngĩenda tũhoe nawe 0746 222 301 0746 222 301 kana 0790 552300 0790 552300 YouTube Bishop Jane King'ori Facebook Bishop Jane King'ori na nidakena na nidashokia ngatho muno hoya ndagĩka ĩmwe Bishop na nĩngwenda we ũrĩtwo nĩ hinya we ũcũthĩrĩirie mũthuri akabutwo we ũcũthĩrĩirie kanitha gũkaga mũhothi we ũcũthĩrĩirie maũndũ mothe gũkaga ũndũ ndoka gũkwĩra cũthĩrĩria Jesu no cũthĩrĩria mũtharaba ũhotani waku nĩkuo kuma baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwagũtĩana nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watwarĩria kiugo twaigua mũthĩnjĩri mũnene rĩmwe twanatongorio nĩ mwĩrĩ na maitho mũthamaki tũgazoerera no roho waku mũtheru oka thĩinĩ witũ nĩ aragĩria ngoro citũ tuhingũre ũtumumu witũ mwathani
tuone maundu mario twirire, tuone maundu mario gutwika, tukuone utunyitite na guoko Jehova, ni tugutoria Mwathani. Thengio ni utangathirwo gukua na undu wa mutharaba, agucuthiriria na kurora, ndaria gikuo gitire na hinya na gitire na uhoti. Ni Mwathani ndatiga maguta maku makinyororoka, ona ndungata we guka thutha yakwa Mwathani. Jehova Ngai miteithie no mihe hinya kwariria andu aku, kigoco kirathimwo na Kameme na ndungata ciothe, na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Thank you. Ndenda gwethana na muhotani wa ithaa riri wa 30 na gikorwo ereraini-ini aikorereri no jikirio na guku wa 30 kwi mundu warikia kwamukira 30 ni jikirio na haha aretwo John Kihuthu. Yes. John. Yes, kona atia. John dikiwe kana uko arajigwa John. Hello, ndakuigua. John. Hello. Na guku tutiriigwa John. Yes, hello, ndakuigua. Haya ni guthondekwo na guku tuko tukimuigua. Asante sana. Tuguthana na muhotani ucio rigi ithaa riri ringi na no twethe nake thaa riri na tuguthana na ungi uretwo Kamau Mukami ndanengera andu eri ithaa riri 30 ucio ni John ni arikia kwamukira 30 na he ungi gwethana nake uretwo Kamau Mukami ni arikia kwamukira 30 ithaa riri. Kamau Mukami Ruth ni arikia kwamukira ciringi 30. Riu ni njui tugucokereria ithaa riri ringi ni tukorwo twathondekerwo na haha uguo mitambo ni wetha tukorwo tukimaigua wega na ngeithie Apostle John Ngai arokurathimo akiuga ndungata iyo ni ya ndathimo muno na mugambo wa Ngai ndi mitambo-ini. Asante sana mundu gwitwo Jojo Ngai arokurathima na gwike maundu mega. Cecilia Ngai agwike maundu mega. Inyuothe na mwe Facebook Pastor Joy asante sana Ngai arokurathima na gwike maundu mega na makirathimo. Paulo Mufea no gakijira ndungata iyo ni ya kurathima gacoro wa A+ asante sana. Salimia Jenny King'ori sana ni Pius Pianis ni akena muno na mundu gwitwo Githae Mukurino na ogetherie Zipi na okaja geithie Bishop Jenny King'ori Sami wa Toast Motors onayo akijira geithie Bishop Jenny King'ori na mweri icio atangatha mugakora hamwe kwa hamwe. Thank you Elder Jane kuma Sociani kanitha wa PCA. Thank you ukore mitambo-ini obedi no arathimo no kigo kiu. Inyuothe no nguthi nambe na kumutambura na muthi nambe na kudumira message ya 21182 na guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Riu ndrenda tuthie bureki na nguririkani ithaa riri ringi ni gukorwo ngineana 30 na pebrino iria ya 788722 account timu gwarege Kameme na wengi ni 891122 ni gukorwo na andu eri ithaa riri ringi tukiruga ni tondu Ngai ni Ngai nekaga maundu mega. Giki ni kiara kia Ngai ni kiara ukone mwana Ngai ni gwakwa ekite Kameme TV. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at @MOH_Kenya, @spokesperson GOK, @WHO.
DJ MacD. Na riu nitucokete na mururumo munene nigetha twanirire mawiko ma Jehova tuine horo wa thingu wake rekei tukunguire wega wake nigetha twanirire mawiko ma Jehova na twarie horo wa unene wa Ngai. DJ MacD. Yitaragira nani PK kama uwa Karitei DJ MacD Top Scratch Master ne o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia muthenya barada-ine ya gukunguia Karefu muno mwiroreri witu wa Kameme TV goko ni kuo gwa Kameme TV muthigi wa rorere kibindi ni kiria wendete muno muthenya wa juma gitago cia rege MC Ghetto China bad like 90s dancehall rafu dikoragwo de nyiki tukoragwo twe mtu mbekse Ghetto China ZJ Pasweri ulimano like King Selassie ija amarito mako itago ZJ Pasweri no atumenya uria twikaga muthenya wa Saturday twe na mudhuri yogi Juma kumaiga loginya atamu wajani Kameme TV muthegi wa rurere kama staka gakurumia left side the heavy man their times are getting clearer. Lista eza kiegei muthe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe babas gikeno sioloti korota sioloti minyonyo na gukenga ni uguo waga kanwa owa ora kiti magegwa makati makienyenyaga makienyenyaga ni kumaka ni kiti mofaya ni thiini wa tabarira ya Kiengei Live ukirero ni muthe Kiengei na papasi mofenje yona yake gucokeria ngatho thank you nisia kidagucokeria kiuria ni thiini wa tabarira ya Kiengei Live ukanyitanira na hustle yangu uyu no akurangira uyu wira wake ni kurangira oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu o muthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia thaa 3 thiini wa Kameme TV ukiegekwo ni njamba ici cia minyonyo kuma riera-ini thenyomo nginyagia mai-ini bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhumbĩtwo riri mũnene nĩ marĩa matũrigicĩirie no nĩ kũgĩte na mogarũrũku ihumo cia maĩ igakundera ũrugarĩ ũkambatĩra nacio imera cikagarũrũka. Right now the ecosystem is almost dead. Hihi mogarũrũku maya magatiga bũrũri ũikaire atĩa? Na nĩguo gũtaũkwo makĩria nyitanagĩra na gĩtaũ wa Wanjikũ mũthenya wa Jumamothi agĩgũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Ukijira joe ishoki rĩaku tondũ nĩ nyoroku hinya waku nĩ mũingĩ ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa taũ. ndarĩrĩire maru-inĩ maku kĩhe thayũ.
Wikareire gite kionene Weniwe rwimbo rwakwa Weniwe irahiro rĩakwa Guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri gakunyita ugeni ringi gakwira tabarira ino itagwo Kigosho Live mathaa maya ni ithaa ria keri na hatikiri undu ungi ni kwambararia ritwa ria Jehova kumukumia kumunengera irio ciake na kumwira ni agiriire na ithaa ri naryo ni gukorwo na muhunjia nake gukorwo agitwekio kia Ngai hari oguo ithaa ri ringi rikirikirira ni rikorwo na muhunjia ni tondu muthe ni kesha nene na ni kesha ya kirathimo na ndakwira ithaa ri naryo rina 30,33 andu eri 30,33 andu eri na kirio gwika ni gutuma ciringi 100 kwi PayPal number ya 788722 788722 account mwandike Kameme wahota gukorwo wene wawe nuora mukira 30,33 ithaa riri na PayPal nayo ya keri PayPal ya keri ni 891122 891122 account nemu ya gwitia wandike Kameme utume ciringi 100 we wahota gukorwo no gukoi muhotani wa ithaa riri andu eri 30,33 no mbere ya uguo ri ithaa riri ringi ni nyuma na andu eri gukonifama Kameme ni mwamukira mbeca na ni huriire mundu witwo John thauti yakorwo ina gathina na mwena wakwa reke njigu kana John ni aranjigua John. Hello. Mwega John. Ndi mwega muno. Uri kuo my brother. Ndirio kwitari na uru na hanini. We mwena uri ku my brother. Nie ndi guku mwena wa Githeria. Githeria. Mwena wa Githeria. Tera andu ara maraguthikiriria kuma ngongo na ngongo kana we na 30,33 thiini wa thimu-ini yaku. Magaida kwa ndaciona mani. We. Weka atia my brother, weka atia tatwire uria weka. Ndatuma igana hari PayPal number ya 891122. Ya ndatuma maita matatu. Ciringi mara matatu. Ya. No Ngai ni mwega ni ndakiona 30,33. Wow, unaona cia ura double. Unaona Ngai uria kaga. Ndakwira ni Ngai na niguo mani ngukwamite handu Ngai no aciama. Ngukwamite niki tatwire ma no hota gutwira we ungwameire ha. Riu ndirae na tumacuguri uguo twa thibitari. Oh yeah. Riu namenya maifuni arahetwo kana. Oh yeah. Ya no ndagi kogo ndakode na tumacuguri uguo. Urito wa muko rakorwo withi. Muko rakorwo wi muritu no riu Ngai nake ni mwega. Waika ciringi 100 ukiraga mwathani mbeca iria ndacipokoya. Ngai mwathani. Riu uri urutaga wira uriku? Nie ndutaga wira wa boda. Nguaga Kiseria ni. Aya geithia andu a boda maigue ni manu amageithia no ndamugeithia andu othe a boda na mugerie bukere nywe tuikigana ri PayPal number ciamani wanyu wa boda etagwo u ndeigwa ciamani wanyu wa boda etagwo u etagwo Njoroge ndukimugeithie Mr. Njoroge ndakugeithia muno na gutuika ndakiri guku muthi kuria riathiite na mucii gukigeithia ciari uguo akiri mitambo ne gukirwo thank you Mr. Njoroge ndakugeithia muno no geithia mukuru aciari family ni na Ngai arokimurathima muno makiria toni agiturugamirire muno makiria wega asante na ithari no uthe hota kuria 30,33 ndina andu eri ndirahe ninge ithari ri uguo no ikio mangi matatu waya gukorwo no kwamukira ona ngiria mereti uru ndikengerio na iguongira mangi meri kana matatu ni kana kanyonya kunyonya Ngai ugandake mungirora thimo muno makiria mani onereria wanja te screen ri ukere 30,33 ciikio ni mukuri uyu Ngai Thank you my brother. Legi rathimo muno Ngai amurathima muno makiria. Asante reke nyambe ukiethane na muhotani wa keri nake anjire kana ni arikia kwamukira 30,33 aretwo Kamau Mukami we mwega. Ni mwega muno. We ko my sister. Gongu. We aya Gongu. Na Gongu toko tware ucio ngi kithiria ni o haha. Kaya ndo Gongu mwena munyakatia. Nĩ Ngai. Waigua atia ni kuria 30,33? Nindakena muno. Weka atia my sister tatwirore weka ithaa riu tukiina na muhunjia kihunjia weka atia? Ndatuma kwi PayPal 788,722. Wow, 788,722. Watumirwo 30,33. Ndatumirwo 30,33. Watuma maita maigana?
Nigutumite ringi na ndatuma rimwe na nigutumite ningugerageretie. Haya wikitie gwikio kiraga mwathani 30 ni ciakwa. Niguo. Urutaga wira uriku? Ngoragwo ngiruta business. Iriku nduhuthira kanya to kone marketing ureka my sister. Nduhuthira kanya we TV ni. Ndubaga curtain. Imwe utumagira ha curtain. Ndumagira for thaici ri ndatumira nyumba. Ugatwarira andu. Riu mundu wirie ni umutwaragira makuhurira thimu. Ni kuhuraga mbica ngacoka ngi. Ukamaikiria Facebook. Yeah. Wow, witaga atia Facebook? Nditaga kiria. Ki? Nditaga Ruth. Atiu? Nditaga Ruth. Ruth, Ruth wa curtain. Yeah. Ngai arokurathima na riu curtain ciongerereke. Amen. Na mbeca icio cirute wira ndatukana nawe kuu Ngong'u ukangurira nyama. Karibu. Njira matini waje tini waikirie 20 Niguo. Igũkũrĩra kanyama ikana nĩ atĩa? Nĩma. Ngai akũrathime. Asante. Wow, asante. Rĩu 30 ithaa rĩu nĩ ndanengera andũ erĩ nĩ wetĩkia. Rĩu nawe ta teng'era harĩa happy bill tũkĩgoca Ngai ithaa rĩrĩ tũkĩambararia watheru narĩo tũcoka tũingĩrie ndungata ya Ngai haha ũmũthĩ nĩ surprise ya hunjia ndĩramba gũkwĩra mũhunjia ndĩ na Ngai tondũ ndungata ndĩ nacio gũkũ nĩ cia maguta mahinya ta teng'era harĩa happy bill ũtũme ciringi 100 kwĩ paybill number ya 788722 account name wandĩke Kameme account name wandĩke Kameme waya gũkorwo nawe nĩwe ngũhũrĩra thimũ no tũme maita maingĩ ũrĩa ũkũhota no igua cio nĩ matũmagĩte tiga gũtũma rĩmwe ũkagodera tũma maingĩ paybill ya kerĩ nawe nĩwe nĩ 891122 account name wandĩke Kameme ũtũme ciringi 100 waya gũkorwo wetha ici we nĩwe ngũtũmĩra ciringi 30 nĩ tondũ ngwĩraga gũkũ Kameme TV no kuo ũngĩona mwago toyo nĩgetha tũine na tũkwambĩrĩria rwĩmbo rwa Valentine wa wendo andũ mweri 14 nĩ Sunday nĩ roka nĩ mũthenya wa wendo na mũthenya ũcio wa wendo we ũngĩkorwo ndũikaire ndũye kũmaka na wende ũcio mũriganĩtie na wende mũciari na wende baba wanyu ũrĩa wendete ũkamũtwarĩra kahũa ĩkana nĩ atĩa rĩu mbere ya ũguo kamũyo tuinĩte ũhoro wa wendo mũndũ ũgwĩtwo Boya rĩ nyambe ndĩmaririkanie ũhoro wa Dhahabu Land Limited nĩ broti maguta Dhahabu Sky Gardens nĩ kilomita 10 kuma barabara ya Nyanyukiro Muruti broti ici nĩ mũigana wa 50 by 100 gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma wonjorithanie na andũ aya nĩ tondũ kwĩna mũkawa ũrigicĩirie andũ aya andũ aya maretwo Dhahabu Sky Gardens na nĩ ũretwo Olopajeta na kwĩna handũ hangĩ hagwaga ndege kĩharo kĩa ndege kĩa Nyanyukie nĩ gĩkuhĩrĩirie mũgũnda ũyũ ũretwo Dhahabu Sky Garden na gĩthikĩrĩrie kũndũ kwĩna maĩ na kwĩna thitima na security nĩ njega mũno nĩ gated community estate barabara nĩ njega biũ kanitha ciĩkuo ona thoko ciĩkuo matuka ona thukuru ciĩkuo na title deed ĩrĩ na nĩwe metereire we ũroria nĩ mbeca cigana rĩ Dhahabu Land Limited nĩ andũ arĩa makoretwo makĩendia mũgũnda na raithi na makĩendia mũgũnda genuine na makĩendia handũ barabara-inĩ nĩ 170 aikorwo na mbeca ciothe rĩ nĩ 50 na aikorwo mbeca ici nĩ ũkũhota kũrĩha mĩeri 6 matigũgwĩtia interest ona ĩmwe tagĩthikĩrĩria rĩu we ũkenda gũthi kuonio mũgũnda ũyũ mũthenya wa Wednesday nĩ magathi gũkuonia mũgũnda na gũgũtwara nĩ tũhũ na gĩa kũrĩa nĩ gĩa tũhũ na gĩkorwo wĩna waigua mũgũnda nĩ wendio raithi nĩ 160 magũtinĩria ciringi 10,000 ta mahũrĩre namba ĩno ya thimũ nĩgetha wananie nao tondũ me harĩa wabici Rũirũ harĩa Greek Towers mahũrĩre namba ĩno ya 0707 177 mahũrĩre namba ĩyo ya thimũ ya 0707 177 kana icio ũraciona thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ĩyo TV-inĩ ũraciona hau mahũrĩre thaa ici na nĩ andũ ehokeku mũno Dhahabu Land Limited nĩ andũ arĩa makoretwo matongoretie ũhoro wa wendia wa mĩgũnda na makaheo ngerenwa nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩona producer no aramuonereria ũrĩa mũgũikia ciringi 100 kwĩ paybill number ya 891122 891122 na no wega account name wandĩke Kameme no wega wĩke ũguo na ihenya tũkĩina rwĩmbo rũrũ na tũkĩina igĩrĩ nĩgetha tũingĩre ndungata ya Ngai njethane nawe tokorwo no gũkorwo wĩ mũhotani wa ithaa rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Grace tũnengere rwĩmbo rwa atĩ nĩ ngwaria ũhoro wa wendo wendo nyendetwo nĩ Jesu ũtarĩ mũhuhũrie nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania
Jesu witu ni atwere ro ndiragenia ni ati wendo urokeire Sunday uguo ndo amendete Jesu Kristo magathie kanitha niguo niguo marikia guthie kanitha macoka magitware endo wao o mundu ambe athi kanitha rucine ambende Jesu muno tondu ithu twariga cia Jesu na tugakumia Jesu tukamwambararia na tukamutia tondu ni atukwiriire haleluya tuthie
muthigi wa ruriri asante abawegirie gathithino hare uri abawegirie gathithino director Mwangi wa rurimi abawegirie gathithino abawegirie gathithino mundu gwitwo muraya witu no kunde tumai tundira tuona metha iguru oko ne gaturungi kunda aiko ne gacai kunda no kigithiria Rahabu thank you muraya witu asante sana mundu gwitwo Mwangi wa Reverend wa director Mwangi wa rurimi ati urenda atia sega waida ri guku we thank you director Mwangi wa rurimi asante sana kigosho imeshika sana thank you Reverend wa Maria modo Reverend wa Mariamu asante sana Mofea Paul asante sana Abel wa Baraka Morem agakiuga kigosho kiagirite muno na Bishop Jane Kingori ni akurathimire wega muno asante sana mundu gwitwo Zipi uyu ni mutumia wa Mugunyi na Thoma watene Thoma warukemi hujia tiga warukemi kira kule murera darasha muru wetu kama wa chapo asante sana Martin so imeshika sana ne George Kuma Thika Road asante sana Martin oyo ne food wa jeans tuhema muno show ne jaga pio asante sana hena muru wa jira Martin karibuni sana Andro Gathaya Kware County asante sana monyere wawa ya rajira no thino ratinia ndoga tinia bio mundu gwitwo andu akuria Facebook asante sana inyuothe mwe kuria Facebook yo gwike maundu mega ndirona ni andu ingi muno mwena wa Facebook me mitambo-ini na message ni nyingi guku ni Kameme TV muthigi wa ruri wewe ndete kugoca Ngai ita mutangathi twendete witago rifari mwenyewe thank you baba rifari mwenyewe tunakupenda sana baba wewe ni shabiki wa kigosho thank you rifari ngairo kurathima na kuongerere mayo na kuremerekagia uture mundu mwitikireku asante sana ndenda gukwira ona ithaa riri tanainikirira ndenda tuigue ithagumia ri ithaa riri tondu na ndungata ya Ngai ni wibangere banga ha tuigue ithagumia ithaa riri na ithaa riri ringi ni kigoco pa giheana mbeca ona ithaa riri ndina bia tu kira gwika tengera hare ha M-Pesa uthi hare ha paybill odumire ciringi 100 kwe paybill namba eno ya 891122 account ni muya gwitia wandike Kameme account ni muandika ya gwitia wandike Kameme utume ciringi 100 na utume maita maingire ungihota wahota ukorwo wendera na wenda ikaicu itigarite nigetha ukorwo kiamukira ciringi 30 paybill ya kere tondu ithare nero ndina 30 andu eri 7887722 account ni muya gwitia wandike Kameme account ni muya gwitia wandike Kameme utume ciringi 100 na weka uguo na ihenya tukirikie ithaa riri we tokorwo ni gukorwo muhotani wa ithaa riri thank you Archbishop Harrison Ng'ang'a na ngamenya newe tugakorwo nawe muthenya wa Friday no yukite Archbishop Harrison Ng'ang'a asante sana tunakupenda sana baba ni ndo gukorwo wi mitambo-ini ya Kameme TV muthigi wa ruri no ithaa riri kigoco kisikite uguo muroiga no gutuhoera muratuhoera maguta magituhoera haria mbere mabishop mara mauthe me mitambo-ini nginya makuri no ri kai gutakire kwega kanitha ciothe o kanitha uri ohunjagia nawe mitambo-ini Ngai witu ndagikurathime na gwike maundu mega ona makirathimo na ni ngwiriria atiriri andu ni makoretwo makinjuria Martin wa Janet rwimbo ruru ruinagwo ati hau niho turi ni turirikanitwo twika Daudi na ni Jonathan rwimbo ruru ri gotangiturehera twikire rugambi twikire rwetiskiza nigetha riu bururi witu o mundu atwike Daudi na uria ungi Jonathan watugana brother yaku kamwira tuturie thayo ta Daudi na Jonathan uguo niguo ndirenda uthi hare hathi muthimu-ini yaku wike rugambi ruru na weke rugambi ruru ri ukorwo oririkanite Martin wa Janet na ministry yake na no ciringi 100 wone rugambi ruru ingira thini wa thimu-ini yaku andu makihura makaiguaga niho hau turi ni turirikanitwo takuona na ihenya tucokere na mutungatiri wa ithagumia wa ithaa riri nigetha riu maundu makorwo me moto neho hau riu turi ni turirikanitwo twika Jonathani na nie ndwike Daudi twitanire tuturie thayo chitagwo Martin wa Janet rwimbo rwa ni turirikanitwo twika Daudi na nie Jonathan no nguhoe wikire thiini wa thimu-ini yaku nigetha arata aku makaigua ati turabatara thayo na turenda twike Daudi na uria ungi Jonathan twitane tuturie thayo thiini wa bururi witu wa Kenya ukuhinya *811 *335# ukuhinya
*811*335# kwa hinya thimu yaku ndemwa icio ukona rwimbo ruingira na ni ugutuika Daudi na ni Jonathan twihitanire tuturie thayo iniho haure uturi nitũririkanĩtwo twika Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Wow, mundu witwa Joru Thomas thegi gukora imitambo-ini gero kurathima mundu witwa Peter. Peter kohana atia uri ukugithiria pastor Masho wa Ciama. Asante sana Martin Julius wa Kigosho giko muno. Thank you Julius my brother gukora imitambo-ini Jose Geshina gero kurathima inyothe ona muradumira mwena wa WhatsApp gero gwika maundu mega inyothe mwe mitambo-ini na inywe murenda kwamukira ithagumia ria ithaa riri na tutanariki ithagumia riri uririkane ati ndungata ya Ngai ikirikia thethane ahotani eri uguo kire gwika ndungata ino ikihunje uko kirisifu ciringi 30 uko kiga mwathani ni ndirete 30 no ugutengera hara happy biri utume ciringi na we pebiri ndambe na teno ya 788 account imu ya gwitia wadege Kameme ukoro kirisifu 30 na wewe ingi pebiri ni 89 wewe ingi ni 891122 ya gwitia wadeke Kameme utume ciringi 1 reke twamukire ndungata ya Ngai ya ithagumia ria ithaa riri nayo tuigue niki ya turehera nake tiungi etaga Reverend Kive. Karibu sana Reverend Kive. Thank you so much. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega. Kamwangi kuhana atia? Kamwangi kuria gwitu ni kwega muno. Yes. Na ndina ngethi nyingi muno ndoka nacio. Niguo ndumitwo ni andu akamwangi especially kuria Gatundu North. Yes. Na nĩ njũĩ kwĩ marĩtwa ũtarĩ waigua na rĩu njikarĩte haha nĩ ndaigua ngĩrwo nĩ andũ acirika akwa kũndũ gwĩtagwo ngingo ya thĩ. Atĩ ngingo ya thĩ? Nĩ njũĩ ndũrĩ waigua ũguo. Guoka nĩ gũkĩndwara ngingo ya thĩ. Gwĩtagwo ngingo ya thĩ. Maranjĩra maikarĩte thĩ na nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie. Thank you. Tondũ nĩ mekwenda kũrathimwo. Amen. So nĩ ndakĩmageithia nĩ tondũ wa gũtuĩka patient magaikara hau. Wow. Andu othe akamwangi na shirika othe akigongona kiria ndungataga Christian Life Family Fellowship. Yes. Na nĩ ndoka na ngeithi ciaku ndaheo nĩ mũtungatĩri witagwo Kuria tukorwo twĩ nake kuria Thika. Kuria nĩ Pastor Kuria nĩ mũthuri mũrata waku twanacemania twĩ nawe nake na nĩ akũhete ngeithi na still ningĩ na family yakwa. Rĩu na njoke ngeithie msanii A na msanii B ni maramenya tondu ni marakimenya haria maikarite na ndikemere karibuni sana. Yes. Na nijue ni tukurathima twi hamwe. Karibu sana nginya mundu witwa Reverend Joshua njira kugeithie. Ni ndageitheka muno Reverend Joshua. Muini witwa Kameme Kifathi. Ni ndageitheka muno. Ni meteire ithagumia ria ithaa riri. Neguo riria waturehera. Neguo. Karibu. Thank you. Hwaini wa muthenya mwega wa muthi Ngai ni ndathimite na ni njukite na kio kia Ngai githiini wa ibuku ritagwo ria Kĩambĩrĩria 12 na ndĩrenda tuthome kuma haria muhari-inĩ wa 10. Maandĩko mekuga atĩ na gũkĩgĩa na ng'aragu ng'aragu ĩrĩa yatũmire Ibrahimu athame marĩ na mũtumia wake Sara no magĩikũrũka magĩthiĩ bũrũri wa Misiri. Ndĩrenda kwamba kwaria ũhoro wa ng'aragu na mathĩna marĩa magĩaga hĩndĩ ya kwĩna ng'aragu no ria andu aingi mendaga gutikira andu aria angi advantage thini no amathina maria maragerera. Maandĩko mekuga atĩ gũkĩgĩa na ng'aragu nake Ibrahimu na Sara magĩikũrũka bũrũri wa Misiri nigetha mathii magacarie ũteithio na magacarie kũndũ mangĩamba gũikara wakamwĩra ng'aragu ĩgathira bũrũri-inĩ wa kwao. Na kĩrĩkanĩro gĩkuga atĩ hĩndĩ ya makinyire bũrũri-inĩ ũcio rĩ Ibrahimu magĩcira na mũtumia wake akĩmwĩra nĩ twakinya bũrũri-inĩ ũyũ ũngĩũrio niĩ ndĩ harĩ we uge niĩ ndĩ your brother na nĩ nguga we my sister tondu we ni ukuhonokia muoyo wakwa. Maandĩko mekuga tondu Sara arĩ mutumia warĩ muthaka na rĩu ningĩ ndungata ya Ngai Ibrahimu nĩ egeragĩrĩria bũrũri-inĩ ũcio andũ akũu matiĩtigĩrĩte Ngai. Na kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩ hĩndĩ ya magĩkinyire bũrũri-inĩ ũcio ndungata cia mũthamaki ni mathiri ugo magituirie na magigituirie na magikimenya guku na andu ageni magiukite kuo na makiona muiritu ucio ni muthaka na magithi maikora muthamaki magikimura bũrũri-inĩ waku kwena mutumia ukitana ni muthaka muno na riu kwari mutugo wa matuko-inĩ macio ati muiritu wothe muthaka no muhaka muthamaki angĩambire kumenyithio kana no nginya angĩambire gũgĩtwarĩrwo na koguo Sara wa Ibrahimu agĩgĩtwarwo agĩtwarĩrwo muthamaki na hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu oririo ũyũ no hariwe Ibrahimu akiuga ũyũ
nĩ mwarĩ wa maitũ nake Sara akiuga ũyũ nake nĩ mũrũ wa maitũ ũguo nĩguo Ibrahimu ehonokirie no rĩrĩ ũndũ ndũgũthirĩra hau maandĩko mekuga atĩ Ibrahimu agĩtiga mũtumia wake Sara agĩkĩmũtiga moko-inĩ ma mũthamaki no kũrĩ ũndũ wĩruo mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet rĩu ũũ nĩguo thĩna mũnene makĩria atĩ Ibrahimu ena mangoro-inĩ yake atĩ ũyũ nĩ mũtumia wakwa no rĩu ndirĩ na alternative ndirĩ na no ũndũ ngĩhota gwĩka tondũ ũndũ wa mbere ingiuga nĩ mũtumia wakwa rĩu haha no nguire agĩkĩmũtiga moko-inĩ ma mũthamaki agĩkiumagara maandĩko makaiga atĩrĩrĩ nake mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki hĩndĩ atigirwo na Sara Ngai nĩ aiguire ruo mũno makĩria tondũ nĩ acũthĩrĩrie ngoro ya Ibrahimu akĩona mũndũ ũcio ũrĩa aratangĩka tondũ kĩhoto gĩake rĩu nĩ atunywo na koguo atĩ ũtukũ ũcio Ngai akĩhũra bũrũri ũcio wothe na mũrimũ bũrũri wothe wa Misiri Ngai akĩũhũra na mĩrimũ na hĩndĩ nake mũthamaki arĩ kĩroto-inĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa agurumũkire nĩ endire kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩguo atũmanie mũndũ gwĩtwo Ibrahimu akĩmũria atĩrĩrĩ we hĩndĩ ya mũrarĩ haha rĩ ũranjĩrire ũyũ no harĩ we akĩmera nĩ mwarĩ wa maitũ ũrahenirie nĩkĩ gĩtũmĩte mũnjĩke ũũ tondũ bũrũri wakwa wothe wĩ rungu rwa kĩrumi tondũ nginya Ngai we mwene nĩ arĩtie nake mũthamaki akamwĩra rĩu we ũhana ta mũndũ mũkuũ ona andũ a bũrũri waku wothe rĩu me thĩna-inĩ tondũ ũcio mũrĩ nake nĩ mũtumia wa mũnabii Ngai agĩtetera Ibrahimu tondũ mutumia ũcio arĩ wa Ibrahimu ndũgũtwo Sara na kĩarĩ kĩhoto kĩa Ibrahimu no rĩu nĩ tondũ wa thĩna rĩ ndamenyaga nĩ atĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩa ndenda kwaria ũtukũ wa mũthenya mwega wa ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ tondũ wa mathĩna maya makorwo makĩgerera rĩ kwĩna andũ matekagĩra andũ arĩa angĩ advantage through their problems hĩndĩ andũ mamenya wĩna thĩna rĩ nĩ moyaga mweke ũcio nĩgetha magũtĩkĩra advantage rĩrĩa mwe ingĩtaũra na gĩkũũ kĩega no ndĩragĩciria athikĩrĩria aitũ nĩ maratũnyita wega hĩndĩ ya mũndũ aragera thĩinĩ wa mathĩna rĩ kwĩna andũ angĩ monaga tarĩ opportunity magatikĩ that advantage nĩgetha o mahote kwĩonjoria kũgera kũrĩ thĩna ũcio ũragerera noguo nĩguo gũkorwo tũkũhana nginya bũrũri witũ wa Kenya mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet na andũ arĩa othe maratũcũthĩrĩria harĩa ũrathiĩ gũcaria ũteithio rĩ andũ makona wĩ mũndũ so desperate na koguo thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrabatara rĩ makanjeru kũhana ta manje gũkũhinyĩrĩria tondũ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka rĩ na nĩ ũrabatara their services rĩ rĩu no nginya magwĩke ũrĩa wothe mangĩenda tondũ nĩ wamakora na we nĩwe ũramabatara no nĩ ndoka kuga ũtukũ wa mũthenya mwega wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ maandĩko mekuga ũngĩkano na ngĩa ĩkĩhinyĩrĩrio nĩ kũrĩ na ũngĩ wĩ igũrũ makĩria ũrĩa ũngĩhota kũrũgama nĩgetha amũtuithanie kĩhoto gĩake Ibrahimu agĩtiga mũtumia wake akĩyumagĩrĩra no ũtukũ ũcio Ngai akĩagithia mũthamaki ũcio toro Ngai agĩcoka akĩnyita bũrũri mateka tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu nĩwe warĩ mũthuri wa mũtumia ũcio wĩtagwo Sara nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ ũratwĩrorera ũtukũ-inĩ wa mũthenya mwega wa ũmũthĩ gũtiramakania maũndũ marĩa ũragerera waũkorwo kwĩna kĩhoto gĩaku ũtunyĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ rĩngĩ marĩa ũragerera kwa uko kwĩna kĩhoto tunyĩtwo nĩ tondũ kwĩna mathĩna wĩ namo na tondũ nĩ ũrabatara ũteithio wa mũndũ fulani rĩ mũndũ ũcio akona tarĩ ko kanya kega gĩa gũgũtĩkĩra advantage tondũ wĩna mathĩna wĩ namo na nĩ ũrabatara ũteithio ũrabatara kuma kũrĩ we no ũtukũ wa mũthenya mwega wa ũmũthĩ hena kĩo ndenda kwaria Ngai agĩũka akĩra mũthamaki we ũhana ta mũndũ mũkuũ tondũ mũtumia ũcio wĩ nake nĩ mũtumia wa mũthamaki na koguo mũthamaki agĩathana Sara nĩ acokio kwĩ Ibrahimu na macoke macario bũrũri handũ harĩa hanoru macario bũrũri handũ harĩa hega mũno andũ acio mareko metũrĩre na thayũ na ũndũ ũcio ũngĩ gũtikanagĩra mũndũ korota kana ũkehutiria mũndũ gwĩtwo Sara tondũ ũcio nĩ mũtumia wa Ibrahimu gũtiramakania harĩa ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ no ko kwĩna kĩhoto tunyĩtwo no nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai wa matu-inĩ ũtukũ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ araingĩrĩra ruo-inĩ rwaku menyamaro-inĩ yaku ũndũ ũcio ũraigua to tunyĩtwo kĩhoto kĩaguo rĩ Ngai nĩ arathana nĩgetha ũcokio rĩngĩ mũtũrĩ-inĩ waku nĩ ũracokio hĩndĩ ĩngĩ mũtũrĩ-inĩ waku nĩ ũgũcokio hĩndĩ ĩngĩ moko-inĩ maku Ibrahimu ndangĩecirĩirie atĩ rĩu tondũ nĩ ndatiga Sara mũtumia wakwa moko-inĩ ma mũthamaki nderĩgagĩra rĩu kana nĩ egũcoka moko-inĩ make no Ngai arogocwo mũthamaki agĩathana mũtumia ũcio nĩ anengerwo mũthuri wake
Do you know what the Bible says? Maandiko makaiga nginya muthamaki akiruta indo cia ihaki ni undu wa mehia make gwituika mundu gwitwa Ibrahimu anengerwo ng'ombe ciarĩ nyingĩ na akenengerwo ndũri nginya cia mbũri na akenengerwo nginya fedha ya shekeli nigetha ituĩke kĩhumbĩri kĩa mehia mũndũ wa Ngai agĩtongera ona gwatuĩka kĩambĩrĩria gĩake nĩ kũronekana ruo na maithori rĩ ũhoro-inĩ wa Ibrahimu wa kũrekereria rĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwega ũronekana gũtiramakania mwĩroreri witũ wa Kameme TV no korwo nĩwe ndĩraria ũtukũ wa mũthĩ no korwo wĩna handũ ũtunyĩtwo kĩhoto no nĩ ngwenda gũkwĩra ũtukũ wa mũthenya wa mũthĩ nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ tareke njari kiugo gĩkĩ Martin thĩinĩ wa athamaki I think in the book of First King chapter 3 maandĩko nĩ marĩtie ũhoro wa mũtumia na kĩrĩkanĩro kiuga atĩ mũtumia ũcio arĩ na tũhĩĩ twake twĩrĩ nake mũthuri wake nĩ arĩkĩtie gũkua no arĩ wa thiritũ ya nabii no arandũri kana andũ agũtaha magĩũka magĩkĩra mũtumia to mũthuri waku nĩ arĩkĩtie gũkua na nĩ arĩ na thirĩ witũ rĩ nĩ tũgũkua tũhĩĩ tũtũ twaku nĩ tũgũtuĩka kĩrĩhi kana gĩkũri aya nĩo tũgũkua nĩgetha tũmacenjanie thirĩ ũrĩa na mũthuri waku rĩ tathikĩrĩria wega ũũ nĩ mũtumia wĩna thĩna aya nĩ andũ rĩu nĩ moka thĩinĩ wa thĩna ũrĩa wĩna mũtumia ũyũ rĩ nĩ mũkuĩre arabatara uteithio arabatara andu meguka mũtũrĩinĩ wake mamũhe support arabatara gũcaria kĩenda gĩa kũrĩrĩra no rĩu tathikĩrĩria wega andũ arĩa moka mamwĩra atĩrĩrĩ mũthuri guo ararĩ na thirĩ na tondũ twagwĩka value kana twacũthire nyũmba yaku tũtirona kĩndũ tũngĩkua kĩna thamana ya thirĩ ũrĩa wĩ naguo rĩ tũgũkua tũhĩĩ tũtũ twaku ucio rĩu acio rĩu nĩ andũ arĩa mokaga hĩndĩ ya wĩthĩthĩ wa thĩna rĩ aya rĩu nĩ andũ arĩa maroka gũcakaya nawe andũ mahana ta arĩa metagwo Aelifasi na Bilidadi arĩa mokĩte mũtũrĩre wa mũndũ gwĩtwo Job hĩndĩ ya Job mathĩna-inĩ rĩ hĩndĩ ĩyo Job aracakaya rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikarĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩ nao mokaga kũmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ maũndũ ta maya magĩkĩka no muhaka we utuike ni wihĩtie Ngai I mean maroka kũmũthinĩkĩra maũndũ matirĩ na ũhoro wa gũka kũmũ encourage matirĩ na ũhoro wa kwambararia ngoro yake kwĩna andũ mokaga mũtũrĩinĩ wa mũndũ hĩndĩ ya mũndũ ena ruo rĩrĩa mũndũ ena maithori kwĩna andũ mokaga to take advantage of us no nĩ ngwenda kuuga ũtukũ wa mũthĩ Ngai arogocwo hĩndĩ ya mũtumia aheirwo riboti maandĩko mekuo agĩkora Elisha akĩmwĩra rĩu mũthuri wakwa rĩ ararĩ wa thiritũ ya nabii na rĩu nĩ arĩkĩtie gũkua na warandũri nĩ mokĩte na nĩ marenda gũkua tũhĩĩ twakwa merĩhe thirĩ ũrĩa ũrarĩ wa mũthuri wakwa nĩ kũgoca Ngai wa matu-inĩ we ũratwĩrĩra ũtukũ wa mũthĩ maandĩko mekuo Elisha akĩra mũtumia nĩkĩ wĩ nakĩo mutumia akiwa ndena tũmaguta twega cuba-inĩ akĩrwo thiĩ ũhoe ndigithũ itũũra-inĩ ũcoke wĩhingĩre nyũmba mwĩna ariũ aku woe maguta macio ogĩitagĩrĩra nake mũtumia agĩgĩthiĩ itũũra akĩthiĩ akĩhoya ndigithũ ciarĩ nyingĩ makĩhingĩra nyũmba na ariũ ake no nĩguo kĩrĩkanĩro gĩkuga makĩanjia kuonoria maguta o ndigithũ ĩihũre ĩyo makeheria cigĩkĩihũra hĩndĩ ya mũtumia erire mũriũ wake nengera ndigithũ ĩngĩ mũriũ akĩmwĩra nĩ ciathira atĩ namo maguta magĩtiga gũcoka gũitĩka agĩkora mũndũ wa Ngai akĩmwĩra maguta rĩu mekuo na nĩ maihũra ndigithũ Elisha akĩmwĩra thiĩ wendie ũthiĩ ũrĩhe thirĩ namo marĩa megũtigara rĩ rĩu mau matuĩke nĩ maku makwĩonjoragia hamwe na ariũ aku mũtumia akĩheo kĩndũ gĩtagwo solution gũtiramakania mũtumia ũyũ gũtiramakania mũthuri ona kana nĩ mwanake na mũirĩtu ndĩrarĩria gũtiramakania maũndũ marĩa ũrahetũkĩra kwao kwa mũtũrĩinĩ waku rĩ nĩ kwĩna challenges cikoretwo cirĩ kuo rĩngĩ nĩ ũkoretwo wĩna maratathi maku ũthiaga ũkĩũrũraga ũgathiĩ ũkanengera na gũkũ ũgathiĩ ũka-apply kũrĩa no rĩrĩ andũ acio othe ũkoraga rĩ mationaga mũndũ ũracaria wĩra makuonaga na maitho mangĩ itekwenda kwaria haha okorwo nĩ mũirĩtu wathiĩ gũcaria wĩra rĩ andũ matikuonaga mũirĩtu ũka gũcaria wĩra marakoa na maitho ma wendo no nĩ ngwenda kuuga ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ
nekore na ngai matuine nekore na ngai mutumia ucio okaga gutahwo tuhe twake tuthiona tuo tutule tuli ngomba matuko matuo no ngai arogocwo akihuthira ndungata ya ngai araisha na anje kionekana utuku wa muthenya wa muthi he mundu ndirariria utiramakani na maundu mariko wagerera kwa kwena kihoto giaku tunyitwo no utuku wa muthi ngai ni egutumana na we kihoto giaku ni ugucokerio thithi kurekeria matini wa Janet mandiko mekwa thithi kuri athamaki ate mutumia omweri nake akiuma bururi-ini wake agithi bururi wake na tondu bururi wake ni wagite na ng'aragu na mandiko mekwa hindi aturire bururi-ini wa ugeni miaka 7 o niwe mutumia ure wariukirio kana gake ni Elisha mandiko mekwa hindi acokire ri agikora kwina andu angi moire mugunda wake na makianjia kutungata na magicoka makiwigwatira tari wao mutumia hindi okire akiaga wikaro mandiko mekwa agigithie kwi muthamaki nigetha athie agacarie kihoto tondu andu nyitire mugunda wake ri maiguaga nio mena kihoto kia mugunda ucio hindi ya mutumia ucio imagarire agikora muthamaki akorire muthamaki ni hindi arahe uhoro wa mutumia wariukiyo kahi gake ni Elisha o hindi o muthamaki aheagwo uhoro ndungatere amuheaga ikimwira ona mutumia uria ndirakwira uhoro wake yuyu kogo muthamaki ari mundu very eager kwenda kumenya atiri agikoru ni rurugano guheo rwa mutumia ri na riu no wewe ni oka gwenda kugwa kuma kuri we nake mutumia agigioka na makaya make agikira muthamaki gwathire gwa ikorokire ndaturaga bururi-ini uyu ndari na mugunda wakwa ndoimite guku ni tondu wa ng'aragu ndiraiga ng'aragu muthamaki agithikiriria kimuria riu ri ukwenda guteithio atia mugunda wakwa kwina andu mariku nene maregeire ku muthamaki agiathana andu acio mehere mugunda meherere mutumia ucio na mutumia ucio acokerio mugunda wake na umithio wa miaka 7 I mean agikoro mwaka guku gwitu tugethaga imera igiriri riu muthamaki agithana agikiwa mugunda ucio acokerio hamwe na magetha ma miaka 7 anengerwo agicokerio kwi mundu urathi gucokerio utuku wa umuthi haleluya kwi mundu utunyitwo kihoto giake no utuku wa umuthi ngai ni arathana ngai ni aratumana kwina mundu uracokerio haleluya kwina mundu urathi gucokerio ni utunyitwo kihoto giaku na tondu ringi we nduri na kundu ungiurira tondu mundu ni mundu mnyongeri ngai ni arathi gwathana ngithi kurikia wa Janet ni kigo thini wa athamaki wa keri 2 Kings chapter 4 Madko ni I mean chapter 6 Madko ni maiga uhoro wa ndungata cia ngai magikira Elisha handu ha turi ni hanini muno itikira tuthi tugateme miti kura Jordan na makira Elisha twaguthetha itikira tutorane hamwe nawe na Elisha magithi hamwe no ngombo mweri ithano riake riari ria kuhoya na koguo hindi amatemaga miti kura Jordan ri Madko mekuga ati agitema muti ithano riake rikigwa agikaya akiwa woi riuma ria kugwatio riu ariga gwatiriri gwika atia nguthi kwira mwene atia no ni ngugatha ngai wa matuini hindi ari na kihage ya kurigwo ni atia guguikara ri Elisha akimuria riagoha haleluya agikimwonia o haria rigwete thank you ndungata yake yagitamburukia ruthanju nario ithano rikirera akiro wiyoere utuko wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndrenda wanje kwamukira he maundu meheretio kuma muture-ini waku no utuko umuthi ngai ni arathana anjia kwamukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo athamaki wa mbere ithatu mandiko maigite wega aya ni atumia ri mari thiini wa nyumba na magiciara twana twao na gutari mundu ungi wari kuo no umwe kiaresere agikomera mwana wake agicoka akira kare muoyo agithia gatwara gitanda-ini giake gake gakuo agikaiga gitanda-ini kio riongi gwake rucini uria wari mwene kana hindi acothirie kana gake akaroe gake ona gaka ti gakwa na gukigena mabicano gaka ti gakwa gaka ni gaku hindi amakinyire kwi ndungata ya ngai igwitwo Solomon athikiria kesi yao tondu ni ahoete uge wa ngai mandiko mekua akiwa nenengero ruhiu nenengerwo kana ko kari muone kare wa haya akioya ruhiu na iguru uria wari nyina wa kana akioya ndaguthiga muthamaki nengera mutumia ucio kana thank you giki kiari kihoto giake amen no riu ni tondu ni aguthura kana gake gatikai kuragwo agigacarenda no Solomon akiuga
mwana ucio ni anengero mutumia ucio Amen. ni we nyina amukira legio theinie warite level tive tugamiro hau ni ugutuhoera na ugutuhoera twarikia kwamukira wina aitha riri onoko ni itha riri ringi ni tugukwe ihinda inini nigetha tuhoere no rikie Samuel iyo wina ya hinya muno ya mutumia ule wari na thiri no mbere yo maundu mothe ri ni tuma na 30 itha riri na nguheaga andu eri na ni thengi muno ni tondu wale me mitambo-ini ta aini wezangu mundu gwitwo Neri Shiko ndirakona wi mitambo-ini na ugeithirie Shiro Ann na ugeithirie Shiro Bonyesha na ugeithirie Mobi wa Samido au winake na nyuo muretirorera haria muri mwi mukawa munene muno thini wa bũrũri wa Kenya mwitikiriku no gekirwo Kameme. Asante sana inyuothe no tuguthi na bena kumutambura ndira gwetha na wina ngikono na munyita wina wa itharĩ wa 30 no jikirie na haha. Yes, jikiria retwo au hello we mwega ni kwega ugwitwo my sister ni Ruth kuma kuna Ruth ni marire mbia muno muthi umete ko Ruth no ni ukuhurire thimu haya ni twethane na tafadhali jetherwo wina ucio no tukugwarĩtie nake niguo haya asante sana ni jetherwo na wina ucio ngi tafadhali negererio na guku haya asante sana ni tugucokereria Shiro Ann thank you mitambo-ini gero kurathime na wike maundu mega inyuothe mwi mitambo-ini guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri ndirethana na wina uretwo John Mwaura niwe ndirethana John Mwaura aethana na thimu niwe ndarikia kwamukia warikira kwamukira ciringi 30 John Mwaura ethanwo nake akorwo agiconfirm kana ni arikia kwamukira 30 twapathie bureki tucokererie na ndungata ya Ngai ni tukumuhinda riu ringi nigetha irikie na tukirikia ni tondu ithaa riri tugucokereria na uhoro mwega wa 30 na maundu mega ati mundu mwe waritathire wene agikwenda ndathire agitiga mutumia ndari yake magira ndurobire mabeba Kameme TV. DJ MacD. Na riu nitucokete na mururumo munene nigetha twanirire mawiko ma Jehova tuine horo wa thingu wake rekei tukunguire wega wake nigetha twanirire mawiko ma Jehova na twarie uhoro wa unene wa Ngai. DJ MacD. Gitarangira nani PK kama uwa Karitei DJ MacD Top Scratch Master ne o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia muthenya barabara-inĩ ya Gũkũngũiya. Nĩ wĩrigagĩria kana kunyotera thenema mwaki Kimemshika tumaitaka hivi na leta mtoto wangu mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa. Rĩu Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ nĩrakũrehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shusha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. Ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona? Lazima tuweze kukutekeleza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas. Na riu thenema ici urirehagirwo ni the one and only DJ Junior the Hindi. Kuma riũa rĩkĩratha tukarora Kĩrĩnyaga tugathatha ya nyene
ni undu wa gutuhe muthenya mweru. Tukaunanira njung'wa na atongoria, tukarunga ndeto cararuku iria hiuhitie ciande bururi-ini. Rĩrĩa wauga dynasty na hasara rĩ, nĩ kuga ithuĩ na arĩa. Narĩo ime rĩtanaitika tugakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku, na atarani magatuhe njanjo ya mũtũrĩre. Tha nĩ wa Kristo na Jesu augire atĩ I will build my church. Na tukeinĩkĩrĩria kiumia muthi wa gatano tukagwa kĩharo tukevarita in style. Ayetonde suga mami mukawa kiari oya tuogotika murata waku kwĩhitha tucemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ gĩtũgwa gĩcua kĩrĩu kĩkuma kaunti ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Haya, Kameme TV muthigi wa ruriri ri ni ithari kurikereria tabarira ino na ni ithari korogo ri moto ni tondu kigoco tugukunengereria kinene oho 30 cieho cia ithari ri andu angi eri na ithari riu ringi ni guconfirm andu acio ni gwethana nao ni hage confusion ya thimu oro hanini ni kuhurira uria tukuhurire nake akorwo namba hau ya hitithania ya huru uguo poreni sana riu ni hindi twetha gwethana na wina uria wamukira 30 uguo ona riu ucio no ikurite ithari rira ringi riu reke agikorwo nona na wina wa ithari ni njikirio na haha na njiro ritwa riake retwo John Mwaura hello Kameme hello John Mwaura ndiramuigua na guku hello John Mwaura. Haya muhotani wa keri kamuria John Mwaura tunyitane nake Faith era nini Faith hello kwana atia Faith gutina uru uri okuo ndio kwena jigina kauri wina thayu ndina thayu muno riu we ni waria 30 changamuka uture kana manu waria 30 ni magenete ona dimentekia ndona riu ona ni uguo muhunjagia riu niwe gwatira ni ndegwatira ndimuririkane watuma maita maigana ndatuma maita 5 haya magana mau 5 mandehera ngiri 30 oi watuma kwi pebi na beriko gutumete kwi 89 1122 maita 5 urutaga wira uriku my sister ndiari na kawira ndiari na kudendagia shopping bag no guzari bioguo ni ndu wa murimu rurari kuo ngihinga ngora to ngistra guo gicagi no ringi ndacokeria ndeithia tondu ndagia na chance ingi hallelujah ya kwarahuka ringi oh yeah thank you very much geithia andu weri nigetha mamenye niwe waria 30 ndageithia moli na ndageithia my dad yes Mr. Mrs. Wambugu ona ithaa riri ndukagerie gukoma ona ndeyoni na mwikuo muno niona ndirona atiriri angikorwo no mukorwo mukigoca uguo twi guku ndiri ona ndona ningi mugatukuyagira kuria iguru ni gutugatokoragia uguo niguo ndirona riu nini ningajita microphone ona kuria riu tugakorwo twiruga imwe hatiri undu ungi uguo mukajita microphone ndaina na ruga ya kaina inyuothe mukamukiria uguo niguo kuri tondu gakorwo ona tutikanogaga nake muthuri ugwitwo Ngai twi nake haha twi na Ngai riu haha Ngai anjiraga atiri we inithia ruru witagwo na Ngai akanjaigithia ruru
Exactly. Kana gagitaga mati ni wajane tikana gagitaga atia. Riu dia kana jitaga thiri kana ni Habakuku oria Ngai agateithio hindi o kunjitaga ri. Niguo akanjita thank you baby. Ndio bana zake na muradi muno. Na wikare o hau. Amen. Asante. Ucio muhotani wa ithaa riri riuma riu ria thaa 5 nginya thaa 6 riu ucio ni Faith ni arikia guthie. Aikoro Faith na mundu gwitwo John Mwaura nake ni aranjigua muhotani wa keri. John Mwaura. We mwega. Ndi mwega muno. Kugwethete gakwaga. Ni ani ngugaga harua kadoko njiguaga. Ni ngurigwiciritie atiriri. Kawaka mondora waigua 30,000 ciaingira. We mundu ambaga gucieheria Ugo wamba gucieheria. Ndikari kwiricukwo. Ukoragwo ku my brother. Ukoragwo ku? Ni koragwo Muiga. Muiga Nyiri. Oyi, uguo bia 30 ithaa riu ria thaa 5 ciathie Nyiri. Ciathie Nyiri Muiga. Watuma kwi pebiri riku? Iratuma kwi pebiri 788722. Tera andu aria matetikagia ni maneire yagwo. We ona ndikuyo na tutio tuonana ona ndiwe kwanyu niku. Ni uria wanjika. Na uria Kameme yanjika. Niguo. Niye ndiure ngiuga. Watuma maita maigana? Niratuma maita 3 tu. Magana mau? Magana 3. Ni uri mutumia? Ni orire. Oyi, ai gutiga riria maundu magira. Riu ri. Agiura na Valentine. Kaina keniki. Riu ora ni ndutaga ri. No amathituka riu indo ciake agari. Arorire ni indo. Riu so wekati andu amatigikara mutari na indo. Ma. Niyo igwa wikarite. Kai, agutigane kwaga inyamu ici. Ai tagikara. No gwo eciana ni egukua kana ni egugutigira. Okite na kayo okite na koi. Acoka athie nako. Athie nako. Ngai ni akimurikande. Riu kwenda acoke kana ndimwite acoke. Kenya pede hade tumathire. Wabi uri hake tumathire. Pede hake tumathire. Rukeithia andu ere maigua nwe waria mbeca. Kukeithia mundu gwitwo Samuel Gitagu. Yes. Rutana ke wira wa broker. Aya, broker mwendagia ki? Twendagia migunda. Aya, okay. Wendaga floti. Uthi kuhang'ana guku. Ni nyu mwendagia nao. Ni twendagia nao. Na ungi. Na mundu gwitwo Henry Mwangi. Kana kuba. Kuba. Kana Henry no wetagwo Henry Mwangi. Niguo. Ndigukimera ingi matikana githumbure rucio. No ri wakimagurira gacai. No nginya. Na muthenya wa Valentine ni muthenya wa Sunday. No wethe ona ukoma mwanyu muikirie gakiri. Mami ni ngumuikiria kindu. Ni muthenya wa wendo ikana atia? Niguo. Thank you my brother. Thank you. Na ithaa riri ona mbeca ingi ndukageri gukoma. Ingi. Hena ingi ithaa riri nginya ciende thaa 7 ri. Riu tukuine tuwikagiria andu mbeca tondu ndirahe andu eri. Ni thank you. No wongerere guikia no utume ta magana mangi 3 waya gukorwo niwe nguhurire thimu ringi. No kuhotekeke. Heni. Uria 70,000 yo. Ni ngwamba kwiga. Ona mutumia hanete ugo wegire gitoka. Ni ugo mwara Ngai akurathime. Thank you. Asante thage. Thank you. Ucio muhotani witũ ithaa rĩrĩ. Asante sana. Ona ithaa rĩrĩ tukirikiriria ni nguhurira andu eri thimu aria megukorwo mamukira 30,000. Angĩkorwo wi hau wi uranyirorera wi TV-inĩ na wina igana rimwe na ndũnaria ithaa rĩa mbere na ithaa rĩa kerĩ ndũnaria ndũgakue ngoro ta ithaa rĩrĩ taikia ciringi igana rimwe na wike witikitie ati muhunjia o twinake akirikiriria kiugo giki na akihoya we ukorwo ukwamukira 30,000 tacio ndahurira thimu itikia na wike igana rimwe kwi paybill number eno ya mbere ni 788722 788722 account name ya gwitia wandike Kameme account name ya gwitia wandike Kameme paybill ya keri ni wa ino ni 891122
891122 account name nayo wandike Kameme goko ne bia tu gwira atiriri gutire kuoneka station nene yo station heanaga besha kura mashinani ni iteithitie andu mama kumaigira mabiashara kumahura jeki na besha Kameme irotura Media Max irotura ni tondu wa mwago uyu ikite ati kona eroria itu makaheagwo kiheo ni tondu wa kwirorera Kameme TV muthigi wa ruriri uguo na ithaa riri rikiara thaa 7 wa ukono kwa mukira 30 na maundu megukorwo me sawa riu ri Nikio ithaa riri ndureke nyambe ndehe Dhahabu Land Limited nyambe ndehe thire wao nigetha ndigakihurwo na thitima citigakirengwe na andu ane makirihite magagiuka haha ni tondu wa kigoco megutwo Dhahabu Land Limited mena Dhahabu Sky Gardens kuria Nyanyukie na no kilomita 10 kuma barabara ya Nyanyukie Rumuruti Brotis ni muigana wa 50 by 100 gitumi kiria kigituma mugonjori na andu aya ni kundu kwega kwina mukawa witikire kurete Olpajeta na ni ndagika nini muno kuma Nyanyukie town oho kiwanja kia ndegeri kirio hau hakuhe muno na kwina mai na kwina thitima na security ni njega na kundu kuretwo gated community estate na barabara ni njega na kwina kanitha na kwina thoko matuka mari okuo thukuru ciekuo na njira nene muno na title deed irede na niwe metereire we uroria atiriri andu aya ni mbeca cigana tathikiri ni mbeca nini muno 170 na gikorwo na mbeca icio tha makuru ukana 50 makuhe mieri 6 ici ngiri ha kahora na gikorwo ni ukenda guthi kurora brotici muthenya wa Wednesday tuwita wa gatatu ni matwaraga andu kuona brotici na kuona ni free na gia kuria muthenya ucio ni marugamirira na fair magwikagira bathi ciao makamutwara kuria Nyanyukie mukerorera mukaigwa muiganira mundu iganira akaruta deposit akaiganira irutaga na akaheo ihinda riria ekuheana tamahurira namba cia thimu na ihenya tondu wemetereire ni 0707 177 mahurira namba no ya 0707 177 Dhahabu Land Limited when we metereire na ya negurire ni andu makoretwo guku bururi wa Kenya andu makoretwo maria hotani mwenderi-ini wa buroti njega genuine andu matare metunyira mundu onao uheo wa buroti gaku no kaheo ga title na ni andu makoretwo mahotanite muno makore haria Royal Greek Towers hakuhe na reri wabici yao hau egemetio na icicio urie wa Dhahabu Land Limited oni kuona wabici yao ihuritwo rangi wa blue ni andu ehokeku na njira nene muno nigetha tugoce Ngai tumwambararie tumukumie ni haima na ndungata tuma nayo haha na ndungata eno rio hamwe na ithui ndinakora ya hoya ndinakora ya tura kuria ikoragwo na oho no ikorwo ina kiugo gia kurikiriria Reverend Kive yes karibu sana tena thank you muno yes ngugaga Martin wa Janet yes andu aria othe makoto magitikirwa advantage yes ni undu wa maundu ringi maria makoto makigerera yes ni kuri na Ngai wa ihinda ringi yes na ni njui Ngai ni eguka yes Ngai ni ekuingirira yes na andu acio ni mekuhota kurugama yes Ibrahimu ni acokerio mutumia wake yes mutumia ore nake weheririo kana gake gagacenjanio gicokerio yes mutumia ore atunyitwo mugunda wake naguo gicoka yes koguo ni ndenda kwira mwiroreri witu ndukae kumaka ni tondu uria maundu maikarite Ngai ari giti-ini giake yes Ngai ni arathamaka na ni egwathana nigetha ucokerio thiini-ini wa ritwa ria Jesu Kristo undu ucio ngithi kurikiriria thiini wa Genesis chapter 26 maandiko mekuga ati nake ithaka matuko-ini make ukigia na ngaragu no titere yari kuo matuko-ini ningi maithe uguo niguo kirikano gikuga no ni kwagie na ngaragu ya mubidirio nake guikuruka mena mutumia wake mathi magaceri ningi uteithio the same ore nake ithe igite ati mutumia wake ni mwari wa nyina ithaka nake noguo oigire ati mutumia wakwa ni mwari wa maitu nake mundu gutorembeka nake akiuga ati ithaka ni brother yake he maundu ndenda kwariria thiini-ini wa thi ya kiroho maundu maria manakorwo mekikite mituri-ini ya aciari aitu aria mari mbere matuko-ini maya turatura ni tukwenda kwambaria thakame ya muru wa Ngai tuge maundu macio matigwicokera miturire-ini itu thiini-ini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu konekania matuko-ini maibure ni kwai na ngaragu no matuko-ini ma murio ati gukige na ngaragu ingi ningi nene makiria ni tukwenda kurega utuko wa muthenya wa umuthi kigongona kiria gitumaga maundu mecokere maundu maria mekikite generation ciana kuria kiambiriria gwatuika even in our generation maundu macio ni marecokera maandiko mekuga thiini wa Nahumu 1:9 ati
uruge kano karia mbere ngai ndakare kawicokereria keri Hallelujah. twamomora kigongona giothe Yes. kira gituma maundu mecokere miturire-ini itu maundu maria mekikite kuri ababa maria mekikite kuri acũcũ aguka nitwarega utuku umuthi maundu macio matigwicokera in our generation in the name of Jesus Christ. Ngai witu arohe ogoci ni gwakinya ihinda na nigetha hoe na getha hoe na mwiroreri witu na ni njuge ni giturathime gitucokie ngatho baba mwega na mutugi ni twagutia muno na ni twagucokeria ngatho na watarire muthamaki mwega kiugo giaku Jehova Ngai uhoro wa muturire wa Ibrahimu ndungata yaku muthamaki Ngai wa matu-ini ng'aragu ĩrĩa yamakorete bũrũri-inĩ wa kwao niyo yatumire muthamaki mwega agaikũrũka Misiri nake mutumia wake agĩthi muthamaki mwega mwathani akioyo ni ndariria mwiroreri witu muthamaki mwega utuku wa muthenya mwega wa umuthi kwa uko kwina maundu mwathani aragerera ukorwo muthamaki mani atekirwo advantage ni tondu wa mathina ma mwathani aragerera no utuku wa muthenya wa umuthi mwathani ndahoya tuma mundu muthamaki makihoto giake kira giothe muthamaki mwega mwathani adinaitwo riu athana muthamaki Ngai wa matu-ini na nigetha mundu muthamaki mwega mwathani acokerio naguo ugoci wothe mwathani ugucokerere thiini-ini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi igongona iria ciothe muthamaki Ngai wa matu-ini ciana mbarario ituma maundu mekikite matuko ma tene ni marecokera nginya matuko-ini maria turatura utuku-ini wa muthenya mwega wa umuthi ni tondu wa thakame yaku gaturumika Ngai ni twambararia kigongona gia thakame yaku Jesu muru wa Ngai na twandikire ati maundu maria manekika matiri hindi mwathani megwicokera miturire-ini itu ona kuri njiarwa citu thiini-ini wa Kristo Jesu rathima Kameme TV rathima muthamaki mwega timu ino muthamaki Ngai wa matu-ini ino mwathani wa bararitie na nikorete muthamaki mwega iri kirathimo miturire-ini ya andu aingi Jehova Ngai marathime no meke maundu mathana ma utugi thiini-ini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho ona ni twagutia na ni thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Twire wonekagira ndungata ya Ngai no mahe namba ya thimu tugoce Ngai ndagika icio itigarite. Thank you. Nie nyonekaga kuria Kamwangi thiini wa Gatundu North ungiuka muthenya wa gatatu ngorogo ku office ngorogo na kanitha witagwo Christian Life Family Fellowship ungiuka muthenya wa gatatu kuma thaa 4 ni ukungora office nayo namba yakwa ya thimu iria ungienda kunginyira nayo hii ni tondu wa maundu matiganite ni 0713 896 723 niguo micokera 0713 896 723 yakurathime oginya hindi ingi tugacoka kuonana. God bless you so much. Amen. Thank you Reverend Kivenga ya kurathime na wike maundu mega ona ni kuoneka no goka ugatwe kiugo kia hinya ta kiu ni njui no ngugwita ringi uthi na mbere na ndumiriri njega oteo watuhe muthenya wa umuthi. Wow, ndirenda tugoce Ngai ithaa riri na ndagika icio itigarite na tukigoca Ngai ngwire atiriri he ndagika cia kurikiriria ukona rwimbo rwa rugama o rimwe na rwimbo rwa rugama umenye ni hindi ndirethana na muhotani na hihi tokorwo we no gukorwo wi muhotani we no gukorwo wi muhotani tatengera hare ha thimu-ini yaku hare ha M-Pesa utume ciringi 100 kwi paybill number ya 788722 utume ciringi 100 kwi paybill number ya 788722 account name ya gwitia wandike Kameme account name ya gwitia wandike Kameme 788722 account name ya gwitia wandike Kameme na utume o uria Ngai guteithia maita maingi waya ukoro ndagika iria tukugoca haha we ukoro kiamukira 30 paybill ya keri nawe nweno we hihi no kwamukira 30 tuma ciringi gana kwi paybill number ya 891122 891122 mitume maita maingi uri okuhota tukigoca rwimbo ruru tukiambararia ritwa riri rwimbo tukuina rwimbo o rundungata ya Ngai yarikiriria ati mundu mwarite thiri wene agikua atarite thiri ucio agitigirwo ciana na mutumia ore twerwo agitigirwo ciana ciake no mundu ucio mundu witwo wa njugi hagiuka andu makiuga megutaha ciana ciake na indo ciake ciothe no Ngai witu ni amuririkanire o toria mwiroreri nawe ukuririkanwo na ni ugwikirwo maundu mega. Thank you Pastor Waweru wa mahiga manene ne gukorwo imitambo-ini. Asante sana inyuothe muri mitambo-ini ona cirubonyesha ndakondoiga ndakiuga mugeithie aini acio mwena hau mundu to ciro ani na aria angi na cina
mundu gwitwo Nerishiko na mubi wa mundu gwitwo Samido inyuothe mugaithike na Shirobonyesa inyuothe Ngai witũ mũrathime nĩ tondũ wa gũkwĩrorera tabarĩra ĩno mathaa maya na gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ mundu mwarĩte thire wene mundu witwo Mboya nĩgetha tũthiĩ ũguo nĩgetha twethane na mũhotani wa ciringi 32,000 nĩo ndethana nao tũkĩrĩkia rwĩmbo rũrũ tũthiĩ Imwe wareta vile wende agekwa doreta dirosio aediwa mutumia nagate akirano wadire wambesa edie morena vile wanda doreta kwa goma ine jesu doreta kiria salaka meritigo nevega Imudusio Maragola Vile Akera Motu Miosanigwa Yelkandole Unoya Kudea Kudena Tena Tuako Konate Yemi Demorera Vile Wadana Rita Kwakama Yesu Rutia Kerea Nadaka Meritiwa Nevega
kaiwa kwa dothaitha Orige kiama Kiama gĩa thayũ Keune kiama kaiwa kwa dothaitha Orige kiama Kiama kĩa mbeca Keune kiama kaiwa kwa dothaitha Orige kiama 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 Keune kiama kaiwa kwa dothaitha Orige kiama
wito kwega wito ne matwine atumia mugiurio mwaiga kwega kwanyu wito kwega wito ne matwine
mutioke tuine idarere more maende matana nigukena nigukena nakuwata idarere more maende matana nigukena nigukena nakuwata idarere more maende matana wehuraga thino hau uratwirorera aikorwo ni ndathithina we nawe ungiuga atia wehuraga thino kahora ni ndanga handika chief kana we nayo wehure hau uri kunika Kameme TV muthegi wa rurire na ithaa riri ndirenda gwethana na muhotani ahotani eri ni ndirethana toko niwe tengera itanethana na muhotani we hihi wikigana rimwe ni kurike turarikia rara salama riu ni thimu ndirethana nacio no mbere ya thimu ici ri tatuma ciringi igana rimwe kwi paybill number tuma paybill number tuma ndagika icio tigarite ni ndagika 10 muhotani amukira toko niwe muhika 10 ni nyingi muno ciringi igana kwi paybill number ya 891122 account name ni Kameme tuma ndagika iyo account name ni Kameme 891122 ndagika ni nini tigarite paybill yake iri nayo uri gutuma nigetha gwethane nawe njethane nawe ni 788722 account name wandike Kameme 788722 we ni ndwethana nawe kamwirie njethane na muhotani reke nyambe nguririkanie horo wa thimu iyo we nayo thimu iyo we nayo iraria rugambirwo hana atia gotangire kaire rugambirwo Martin wa Janet ujikie mbere rwimbo rwitagwo
Iniho haure utole idwothe Netolikanetwa twikaja na bandi Daudi na Jonathani ikira rugambiruru na nä ciringi ng'o tu thimå-inä yaku ndagä nini tucokererie uhinye ndemwa icio å rä a ngågåtarä unjikie mbere nä tondå wendete wini wakwa no kenda Martin wa Janet teka å guo njokererie rä u gwä hau hangä he gå thiä atä a Neho haure utore netolirikanetwo twika Jonathani na nie ndwike Daudi twitanire tuturie thayo chitagwo Martin wa Janet rwimbo rwa nitulirikanetwo twika Daudi na nie Jonathani no nguhoe wikire thiini wa thimu-ini yaku nigetha arata aku makaigua ati turabatara thayo na turenda twike Daudi na uria ungi Jonathani twitanire tuturie thayo thiini wa bururi witu wa Kenya ukuhinya *811 *335# ukuhinya *811 *335# wahinya thimu yaku ndemwa icio ukona rwimbo ruru ruingira na ni ugutwika Daudi na ni Jonathani twihitanire tuturie thayo ineho haure uturi netolirikanetwo twika Jonathani na nie ndwike Daudi twihitanire tuturie thayo. wow njika uguo ikira thimu yaku rugambi ruu unjikie mbere ona ni na hau uguo ngikuhurira thimu ngaigua ni mawekira rugambi rwa Martin wa Janet aya ona no uge no nyende kugurira Martin wa Janet gacai gurira na gwikira rugambi ruu ni nguigua wega na ni gukorwo unjikitie mbere muno ndiretana na muhotani wa ithaa riri muhotani aretwo Bethi Bethi hello we mwega my sister ni de mwega ngarikia mano waiguika na uria we mwega umite ku my sister nimete bana kina gofu kina gofu ku engineer o haha engineer ni geragera hau uguo kundu kuri andu aingi muno kwi waru kwi karoti ku Ego nete take thaici ni kumu no timo na tiende turakihariria rä kihanda ringi waru rä u rutaga wä ra å rä kå ucio wa waru ndä må rä mi haiya ndä må rä mi wa waru tamba å gä twä re kana 30,000 wä nacio thimå-inä ndä nacio nä hä ndä ndakorwo ndanyita ona å rä a mwana yetoro nä ingä iga ngemi rå kiuge rå mwe njigue rå mwe tu mwana nä agä kä ra nä gakenge mwana no wa mä eri igana ĩtandatũ haya we mũciari rä u rĩ waigua atĩa nĩ ndaigua ndakena ngugĩte mũthĩ ndigũkoma nginya mũinũke nyuma na kĩrĩgĩrĩro gĩa kũhotana ũmũthĩ waikia maita maigana maita mana wĩ pĩmbĩ ĩrĩkũ ndaikia he 788722 78722 nĩho waikia ciringi igana rĩmwe waikia maita maigana Kameme waikia maigana maita mana magana mana ma gũcaria 30,000 ona ndinetĩkia gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa mauma kũina rĩu geithio ũmwe waku kĩna ngobu maigue nĩ ma nĩwe warĩa mbeca nĩ ngũgeithia Jeni nĩ mami mwena wa Nyandarua na ngeithia mũndũ etagwo Patrick ya nĩ mũthuri wakwa arutaga wĩra Nairobi thank you Ngai akũrathime ndakũrathimĩra mbeca icio cigũtheremie no ririkanage kĩgoco gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndikũriganĩrwo asante sana thank you my sister gwĩtwo Bethi wa Irimũ haya ũcio mũhotani wa ithaa rĩu rĩa mbere nake ũngĩ ũretwo Jogona Joseph agĩkorwo nĩ aranyitĩkana Jogona Joseph agĩkorwo nĩ aranyitĩkana ekethanwo nake no mbere ya twethanwo nake nyambe ndambũre andũ erĩ Mary Benson kũhana atĩa kũrĩa Rongai Ongata Rongai ũgakĩnjĩra kĩgoco nĩ wakiu nĩ kĩanyoroka kũnyoroka asante sana
we utakomete ngai urokurathima Faurina ngai gwike maundu mega andu a Facebook inyuothe mani ndimwendete muno ni tondu muikaraga hau uguo na mutigwa mukinoga mututumagira message mugacira ratanyu mukamaikiria tukaigwa wega muno ngai twaro murathima na mwike maundu mega na makirathimo mundu witwa wa bukukuru wa buku ngai urogwika maundu mega Rose Sus ngai urogwika maundu mega Monica Mso ngai urogwika maundu mega Nicholas utuku ngai urokurathima ona gathaya Mother ngai urogwika maundu mega Robinson Jero ngai urogwika maundu mega Aris wa Joy ngai urokurathima na wike maundu mega James K wa Home Charles Jogona anyu inyuothe na mathaka mau ngai aramurathima macaria wa matunda inyuothe muma mitambo ni Wilson Muturi ngai gwike maundu mega Gatia Aris ngai gwike maundu mega Jane Kirango ngai gwike maundu mega Francis Bishi ngai gwike maundu mega Maina G James inyuothe Ken Wangoi ngai ndeke murathima muno BTS getheka ngai gwike maundu Shiro ngai gwike maundu mega Ben Fefarad ngai gwike maundu mega Honorable Mwangi Muturi inyuothe muma mwana wa Facebook na muma hamwe na ithu ginya thaa ici ndiramona muri online no muratwirorera ngai witu ndake murathime na mutheremie muno na mwike maundu mega mundu gwitwo Sami Wandarama thank you very much muhurire waku mwega muno miguthe wega ya kuga kwa heri good asanti mundu gwitwo buru wa base ngai akurathime na gwike maundu mega ona mundu gwitwo Mwangi wa keyboard mundu arehe gwitwo Business Center producer na mwalimu asanti mwathe Business Center ni ukumwona hau uri studio ya Mwangi mena Boya na Buru na Sami asanti Boya thank you aya na bando we hau screen ni ya mundu gwitwo Jogona Joseph me screen hau uguo ndu gwethanaga na ndaronekana gwiciria aigwa cingira rimwe pum agamba uguo no namba yo niyo etagwo Jogona Joseph namba yake no ndirigeti na 054 ucio nwe muhotani wa keri wa ngiri 30 ucio nwe muhotani wa muico ithaa riri ndahe andu atandatu ciringi ngiri 33 na nwetikania nani ati kigoco live kesha uhoro ria gwaragia uma wama asante na Grace thank you muno ngai murathime amen na mwike maundu mega mundu gwitwo wa Njugi backup njega ngai gwike maundu mega munene witu hara wa machine etagwo wa Njohi ngona uria gwikaga ngai ndagikurathime muno bwana wa Njohi ni ndo gututhondekera instrument igakorwo njega na kuguo nja kuria iguru kwina producer ogwitwo John Karanja director witwo John Karanja asante sana na producer witagwo Jose thank you very much na kama sister ko getagwo Molin yakorwo mwena wa South nigetha South nigetha yumena hau ugo na Iani nake ngai murathima ni wira mwega arutaga wa graphic hau ugo nigetha maundu magakorwo mari mega ugo na thiini wa screen yanyu igika ugo kona namba cioka ukona hena kefo na kefo ri niwe wita ni wa TS na TS TX aya ni sawa oria rigitwo ucio nake no meraga we Masai Meisha tokeni mwende thank you kefo kayero kurathima na gwike maundu mega timu yothe yatuma kigoco giki kigacire ngai witu amurathime na mwike maundu mega andu megukinya 10 guthi na iguru nigetha kigoco giki kigacire ngai witu na kimurathime na wira mwega na kunoga mugaikuruka guku thi angi magathikirira na kuguo nja angi moka magacuha na kamera haha producer nake gatindaki enjereria sorry director gatindaki aria nake producer no wocio nake kefo no wocio Masai Meisha wacha tulipe biru riu kefo nake wakuwa we kuna biru hatujalipa lipeni hiyo mukikataa kulipa tutakatwa mshahara riu nake kefo kaya kama maundu mega ona Morini ona ciothe muma hamwe na ithi shalom ino cio ukite aimete irima-ini na maguta mega makurathimana ona ni ubite gwathithiri arupa thayo ukakunduka The UN's top human rights body is calling for the release of ousted Myanmar leader Aung San Suu Kyi, who was detained 12 days ago. In a special session, the council also urged the military leaders to restore civilian rule. Protesters have been taking to the streets to support Suu Kyi.
The military said her government failed to investigate fraud in the November elections. Muthegi wa ruriri. Niwerigagiria kana kunyotera thenema mwaki mwaki. Kimemshika tumaita kai unarisha mtoto wangu Riu Kameme TV Muthegi wa ruriri nirakurehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shusha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. Ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda tha